tie migunda gwa kahinda karaya nitugite na umenyo na uhogereru munene muno thuguri-ini ino ya migunda. Experience ino nitumite twenderie akenya aingi muno migunda genuine na aingi makite na magaikara migunda-ini iyo. Nitugukurikania o ringi ati ugitua matua ma kuigithia gia na ubaciri munene muno amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 395,000. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utocerere ofisini citu Ruiru tauni kana Ruai Plaza. Hihi ni wiriragiria guthomera kothi cia International Travel and Tourism, Airport Operations kana Cabin Crew? Nyitanira na Charles Gakuo uria ni Managing Director kuma Air Travel and Related Studies Center agigutariria uria ungithomera kothi icio na ingi nyingi. Ni wakeri tukiarahuka guku gwa Kamemeka yuka muingi. Nĩ thaa thita na ndagĩka 2 mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wihotanira school fees, family holiday, trip ya kwirorera 2026 Safari Rally. Ona kana grad prize ya nyoba 1 bedroom Korea Tattoo City ruguru wa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirĩrwo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kamemeka yuka muingi. Ndragegire muno hendira ndironire Nairobi indo cia gavana wa Matangi Kĩanangwo na twataha mai na fuda noho ciroka kunyua, ng'ombe noho iroka kunyua, ona mburi noho iroka kunyua. Ricio tane hinya wa kugura ndawa ri mai macio no igire riko matheruke nigetha he mwana. Thirikari ikuna watho rigakorwo riwira ruta wira ta andu aria meragia ndawa cia kurevia makareta mucere makiria tani 70 na kuna kutonda. Nie nginya turauga niyo na tworo tumire ni tukumira tuge arorio ki mundu itu arorio ki uma weigiririku no shaba. Ekwirwo awici wa mahiũ Naivasha kuhonoka ciarera thutha wa gwikio ngono na mbeũ njĩthĩ Nyandarua marorio meyumĩrie kuonania iheo ciao. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kamemeka yuka muingi. Nĩ mwĩhoko wakwa ri mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Ekwirwo ana wici wa mahiũ itũra-inĩ rĩa Mirera Naivasha ahonokete gĩkuũ ciarera makĩenda gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ thutha wa ekwirwo acio gũikio ngono nĩ maabitha kũng'ethanĩra na wici wa mahiũ arĩa makorĩkanaga ta Anti-Stock Theft Unit mwena ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbogo wa Gĩthĩnji nĩwe ũratarĩria. Kuringana na ikaria itura rĩrĩ rĩa Mirera maugĩte ekwirwo cio a wici wa mahiũ mahobanĩirio marĩ na ng'ondu 10 na gacaũ kamwe ngari-inĩ ĩmwe ya thi 18 ya ũkui wa mũingĩ na igeria rĩao rĩa kũhĩtana na aici acio kũringa ihiga nĩguo metirie ũteithio kũrĩ maobitha a kũng'ethanĩra na wici wa mahiũ kũrĩa mekire mĩtũkĩ matekũrĩa marĩngu na kũhĩtana na ekwirwo acio. Nĩtwerirwo kũrĩ andũ manyitwo maiyĩte mbũri na kũratuĩka maiya mbũri icio maikũrũkire nacio na nicani maikũrũka mageria gũbuatwo marema no borithi aha no nyende kũmacokeria ngatho mũno tondũ mahũrĩrwo thimũ mahiũkire nayo moka na Land Cruiser mathiĩ mahingĩrĩria ngari ĩyo ĩkũiyĩte mbũri na ĩratuĩka nĩ ngari ya Narok Line. Kwa ihinda rĩrĩ tũraria nawe ĩhaho kwa Anti-Stock Theft nĩho ĩhingĩirwo. Rĩu mamĩhingĩrĩria andũ moka makĩnyita andũ acio na marehwo ha borithi rĩu nĩho marĩ. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ andũ acio ko twanengerwo mambe matwĩre atĩrĩrĩ mũndũ wa gũkũ ũrĩa tuonagia ruti-rĩ nĩwe tũgaririe kũmoria nĩ maregire mahutahutio wana makunyakunyo nĩ mekuga. Aikaria maugĩte wici itũra-inĩ rĩrĩ nĩ wĩhĩrĩirie mũno rĩu makĩũria maobitha a borithi kwambĩka ũthuthuria Baranginyo na gũikia ngono andũ othe arĩa maranyitanĩra na gũbanga njama ya wici wa mahiũ itũra-inĩ rĩrĩ. No twĩna thĩna mũnene mũno rĩa wici rĩrĩa andũ mararanja gũtiyagwo ũgakĩrigwo aya maiyaga kama makoragwo makĩwaciriana na arĩa twĩnao. Na rĩu ica ikuhĩ-rĩ nĩ gũkoretwo gũkĩiywo mbũri indo cia thakame. Kwĩ mũtumia ũraiyĩtwo ngũkũ ici cia improved kienyeji araiywo 100 na mũndũ ũngĩ nĩ araiyĩtwo mbũri ti mũciĩ ũmwe. Rĩu ithuĩ-rĩ nĩ tũrenda thirikari ĩtũteithie. Gũtirĩ handũ hena thayũ tondũ andũ matirakoma thutha wa wĩra wao mũritũ ũrĩa maratinda makĩruta ũtukũ na mũthenya. Gũtirĩ hĩndĩ andũ maragĩa na ũhurũko
thoko tondu kwina andu merutite agutunya andu indo ciao kia hinya nituramaka tondu niturarigwo kana ni ndawa cirahuthirwo cia kurebithia andu niguo hindi ria maraio matiraigua nitukwenda thirikari yoe ikinya handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi Naivasha njitagwo Wambugu wa Githĩnji. Nĩ ngatho Wambugu wa Githĩnji. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua marorio kwĩyumĩria na kuonania iheo ciao na makĩria ciĩgiĩ mĩthako. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Dr. Kiarie Badirisha akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Ndĩnda Kĩnangobu arauga mĩthako ĩmwe ta mũthako wa ndati nĩ ĩkoretwo ĩriganĩire no mbeũ njĩthĩ mangĩyumĩria no mahote kũgĩa na ngumo ya kwĩyethera ũboco wao wa oro mũthenya. Jimmy wa Muthoni nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Nyandarua. Rĩrarĩ igongona rĩa kwamũkĩra David Munyua ũrĩa nĩwe mũhotani wa mũthako wa ndati thĩinĩ wa thĩ mweri mũthiru, mũthako ũrĩa watabanĩirio mwena wa London na kwĩgwatĩra ngumo nene kũrĩ bũrũri wa Kenya, kuona Munyua nĩwe wa mbere gũkorwo akĩhotana mũthako ũyũ nja wa itoka cia Afrika kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Munyugĩte mũthako ũyũ nĩ ũrehaga mũingĩ hamwe na kũhukia andũ gũikara matarĩ na ũndũ mareka. Ũyũ nĩ mũthako ũrĩa ũhotaga gũtũiga hamwe ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na athuri na tukaria na tugathaka na wendo mũnene. Iyo mĩcare andũ meciragia no ethece mũndũ. Nĩ maigua kesi ya gũthecana gũkũ. Andũ arĩa mathakaga ndati tũkoretwo akorwo na kesi ya gũthecana kana haro thĩinĩ wa ndati. Gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Kiarie Badirisha ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire mathako ta ma mũbira wa magũrũ na mahenya no bata mbeũ njĩthĩ maheo kanya ga kuonania mĩthako ĩngĩ ngũrani. Angĩkorwo mũthako ũyũ ũrathire international twa ũsapotete Munyua agĩsapoti wika nginya agathiĩ rĩu twa ũsapoti andũ magũgĩthũngũ kĩrĩa kĩrario haha gĩthũngũ rĩu nĩ why not rĩu nĩ tũrasapotaga athletics, nĩ twana support cross country, nĩ twana support volleyball, nĩ tũsapotete football na ũmũthĩ kuma ũmũthĩ leo nĩ tũgũ support that's thĩinĩ wa Nyandarua. MCA wa Kĩnangobu ya rũgongo Wambugu Kĩng'ori akiuga mbunge ya kaunti ĩno nĩ gwĩkĩra kĩgĩna gĩa kũnyita mbaru mathako marĩa matakoretwo na ngumo na kũria mbeũ njĩthĩ meyumĩrie. Nĩ tũgwĩkĩra na nĩ tũgũcoka twĩkĩre pool ona iria ingĩ ciothe na nĩ ĩgũtuĩka all inclusive, not only North Kĩnangobu. Athaki othe arĩa mathakaga ndati, Your Excellency ũtwĩtĩkĩrie arĩa mathakaga ndati na arĩa mathakaga pool thĩinĩ wa budget ĩyo tũmĩthondeke wega nĩgetha ĩtuĩke handũ-inĩ ha Kameme FM kuma kaunti ya Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Ngarama ya ũtũũro nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka na yaya gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa thogora wa irio kumana na kwaga gũtherema gwa kĩmera kĩa irio mwaka-inĩ mũhĩtũku. Kũrũmĩrĩra ũkunderu wa mbura, Richard Mugo mwandĩki witũ wa mohoro Kĩrĩnyaga nake nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Akenya ni masakaite kũritũha kwa ngarama ya mũtũrĩre kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa mathogora ma indo itiganĩte cia mabũthĩro ma mũthingi o ũndũ ũmwe na ũkunderu wa mbeca bũrũri-inĩ. Hamarĩtwa njĩtoka bagwa kagio bũrũri ũyũ nĩ ũikarire ũru tondũ kĩmera nĩ kĩrathũkire nginya mũcere nĩ muongerere, mbembe nĩ nyongerere, rĩu ona nĩ tũrarigwo tũkũrora nako. Rĩu aba Ngai no angĩtuigĩrua tha tondũ bũrũri witũ thiĩte kũinamana tondũ indo cia kũrĩa ciothe rĩu gũtĩ kĩndũ gĩtekũbĩica, kĩndũ gĩtebĩica aba na gacumbĩ na cumbĩ ũtĩkĩraria ciana kugi ũguo mũboe mũno tondu kwina ngaragu ona muona nyamu iria cietagwo nderi ona mwacio ni iguru mumenyete kwega wetha ya biacara na uno ithi ni tondu na andu aria moka gutugura matire na mbia koguo ugakorwo nginya biacara ithi ona ithuĩ turetha nigetha tutware ciana cukuru ni kung'ang'ana turang'ang'ana twikona mbeca cia gutwara cukuru. Aria maranĩirie na Kameme Kayuka Muingi matarĩria ati mathogora maya kuthio na mbere na kwambatĩra kuona ona arĩmi aingĩ matiketha ona kuona kĩmera nĩ kĩrathatire kũrũmĩrĩra ũkunderu wa mbura na ũguo Kenya aingĩ makũrĩrwe
kũrĩa metho nĩ ng'aragu. Nĩ gũkũgĩa na ng'aragu nene mũno tondũ kũngĩaga ikĩmera ng'aragu no nginya ĩgĩe. Mbembe nĩ iromire ihana itũngũrũ. Ũguo nĩ tũroria atĩrĩrĩ, korwo no thirikari no ĩteithĩrĩrie, tũtirĩ no teithio ũngĩ twetereire tondũ mbembe rĩu nĩcio tũigaga mwĩrĩgĩrĩro witũ atĩ tũngĩrĩa, no rĩu gũtirĩ. Hau no thirikari ĩngĩtũteithia tondũ ciana citũ no cigikarire mũciĩ ciage gũthoma tondũ kũngĩkĩaga kĩmera no twetereire kĩmera kĩngĩ tũkahanda nĩgetha ciana ithiĩ cukuru, no korwo thirikari no ĩteithĩrĩrie ciana citũ no ihote gũthoma. Nacio ciĩgiĩ gĩthomo, aciari matarĩria atĩ thirikari ĩna ũhoti wa kũnyihĩria aciari bithi kuona ĩna mbeca cia kũigana, no ĩndĩ no ciĩgwatio ĩkoretwo ĩkĩbeana nĩguo ndĩkaigĩrĩrĩke kũbũra njeki aciari arĩa marathomithia ciana. Ndeto ya rais wa Kenya ya kuga atĩ gũtirĩ na mbeca cia gũthomithia ciana, ithuĩ tũtiramĩkĩrĩte na gĩkeno tondũ nĩ tũrona kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekwo thĩinĩ wa bũrũri marahũthĩra mbeca iria ibatarĩte gũkorwo igĩthomithia ciana citũ. Koguo tũroria atĩrĩrĩ, kaba maũndũ mamwe mambe maigwo pending nĩgetha ciana ithome tondũ nĩcio cina future ya bũrũri ũyũ witũ. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Jones. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa Shai na T-Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano, mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ, nyitanĩra na Dr. Ufweneke na Rispa Faith kĩbindi-inĩ kĩa Hello Mr. Right Season 4, harĩa wendo, mathekania na icanjama cia wendo iratherera ta rũĩ. Nĩ o mũthenya wa Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Star Times Rembo TV channel 113 decoder-inĩ ya Aerial kana channel 484 decoder-inĩ ya Dish. Rĩhĩra subscription yaku mweri ũmwe wambatĩrio gĩkĩro kĩu kĩngĩ hatarĩ kuongerera marĩhi. Nyota Bouquet nĩ ciringi 329 decoder-inĩ ya Aerial na Nova Bouquet nĩ ciringi 549 decoder-inĩ ya Dish. Hora 0719 077 077 ũheo ũhoro makĩria. Ofa ĩno ĩgathira tarĩki 15 Januari. Star Times, enjoy digital life. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ thaa thita na ndagĩka 14. Mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya, tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. No ũhũre thimũ 0721 328383. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya.
Muikari wa Juja, ndeto njega iri haha kuma kwa Aga Khan University Hospital. Riu, Juja Medical Center ni mathamire Juja City Mall niguo gukuhiriria makiria. Guku mena motungata ma dental, pediatric, ultrasound, laboratory services, pharmacy, gynecology care, ENT, wellness baby clinics na nutrition support. Toguo tu, wina ngiri 10,850 no amukire comprehensive wellness package ya beo njithe o nginyagia akoro thibitari-ini o yothe ya Aga Khan Medical Center. Ni undu wa horo makiria hora 0730 011 888. Aga Khan University Hospital, world class care here and now. Mwaka mweru uri haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage ni maragwitira kesha ya ugoshi ni utuku mugima wa kugosha tariki 23 Januari mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia utuku live Kameme TV. Ukatuthathaie na tugairwo mugate wa muoyo ni Reverend Maina wa OTC. Mirango ikahingurwo kuma thinashara cia hwaini. Theme ni Jeremiah 1 Kamuharikainya, mwaka wa kuhunduka kuri Ngai. Nĩũgoka na family na arata aku. Nĩ kĩgoco kesha thĩinĩ wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass stage ine ya Shamata. Tebu simamisha hapa kwa hau. Tarora tono gotole. Chef ni weka rahigera ritho. Kanaona bro. Wewe ndio kulia turathie. Inikiri ithe. Kire kirona bro. Muikari wa Nakuru City gatano gaka twigwa kuja ukoshimanie na team Shajamuka emwe kwemwe kuma Nakuru City Old Nairobi Road kuligania na State House Nakuru ni ugoko Shajamurone Dada Sara Karaiko Master Samido na ke DJ Dibula gutukanirie iria jasu ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Nakuru Tugoito onna muno makiri Naruno twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 We mwega muthikiriria ngetagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya ne turamucokeria ngatho ni undu wa gutwarana na ithuĩ miaka iyo yothe na guthie na mbere na gutwihoka. Ithuĩ ta Top Care ni tukoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene muno uheani wa title deed na ihenya na nikio miaka iyo yothe mihituku tutigĩrĩire ati customer o wothe ugurite na ithuĩ ni tumuhete title deed na aingĩ ao ni makite na makambĩrĩria guikara kuu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o rĩngĩ 0719 111 555 kana utucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Haya Tukinyeririe makinya othe Kameme Kayo Kamoinge Totira kurekia othe Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kameme Kameme
kameme kayo ka moige woko nĩ mũciĩ Oire thabarĩ yakuma Gatanga ndorete arware ngakigeithia thoni akwa ngĩgeithagia macambĩki wakĩa maitũ Jitagwo Peter Kigia wa Esther nĩ nyendete kameme muno na ndĩ mũrũmĩrĩri woma wa kameme na nĩ nyendete tabarĩra ya Wakirumba muno ya Canjamũka Wakirumba nĩoĩ kũrũria radio baby top nĩoĩ kũrũria oire thabarĩ kameme kayo ka moige Muruna waku wa hakuhe Jetagwa Susan wa Mwangi Principal Petans Technical College Muikari wa Lemuru na matura maria marigicĩirie we mũrutwo rĩkĩtie form 4 hongera don't lose hope akorwo ndũnanyita grade ĩrĩa ũrendaga you are talented capable and valuable Petans Technical College Lemuru campus we focus on skills not grades in our practical hands-on training harĩ kothi ta cosmetology hotel and catering ICT pastry and baking barista certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere, Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro Hakuina Main Stage, Horadhimo, 0707 490 390. Right, thank you so much. Nago kunigwa kameme kayo ka moige tugithi na mbere na gucanjamuka. It is a very good afternoon. How are you doing? Good afternoon. Thaa thita ena ndagĩka 22 na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo chef gathemba the T-Master. Wakiri nĩ akinyĩte mheshimiwa Kagucia arĩ haha na ndĩrenda moja kwa moja agatusalimia na arĩkia gũtũgeithia nĩ njũĩ Dr. Adrian nake gũkorwo akinya nake wakiri Ndegwa Njirũ akorwo akinya nĩgetha tũkorwo tũkĩrorwo kĩwatho tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa makoretwo mekuo na mamwe marĩa mekuo ni uhoro wa Uganda elections uhoro wa mitambo gũkorwo hihi nginya kĩhoretio na maũndũ matiganĩte. Producer witũ Abu ameshikilia hiyo maneno zaidi. Thank you so much Abu. Salimiane kule kunaitwa Luale na kama pia ulipata ile 5k unaweza tutumia 1k. Happy birthday tena. Happy birthday from Valentine Cake House. Oh, yeah. Thank you. From yes. Again and again and again. Happy birthday. Tukureno na mawakiri. Wakiri actually. Kai muramenyaga birthday yako era last month. Ko ni mo birthday yako. Ni tukure na weno. We are going to share. Thank you so much. No ginyorume. Yauma kuri Mr. Gadhu from Valentine Cake House. Oh, Gadhua. Yeah, Gadhua sorry. Na ya deliver ne Kivu. Oh, yes. Thank you so much. And I received it on your behalf. Era rutahira mwega. Thank you baby. Ndagona ndacenjirie. Ndecenjetie. Mvio mwaka uyu. Ndecenjia wacenjia. Ege tugigweterere no wakiri ni ambe atugeithie tugitagirira wakiri ari angi nigetha na Kestesi atuthondekere kana tuike producer wake for now no menye ihutagio ikarehe wari mwari. Thank you. Sija kumeo iguru. Wakiri. Anyabende mewera iha. Meo iguru tudekagwe. Oho. Korogo gikiritwo kana tathi. Right. Very good. Nĩndirikanaga ndacereirwo mũthenya ũmwe gũgĩtuĩka rũgano rũnene atĩ Kagucia nĩaceragĩrwo na no mũthenya ũmwe ndacereirwo na no mũthenya ũmwe rĩu mũthĩ ngiuma gũkũ thondeke microphone yaku mũthĩ ngiuma gũkũ thaa 5:30 yes na ndĩrakĩona rĩu irathiĩ thaa 6 na kĩndũ na andũ akwa matirĩ maraingĩra ndehoka nĩmegũgĩũka ngeithia mũthikĩrĩria witũ wothe wa Kameme o harĩa arĩ nĩtũkenaga nĩ kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ mũthenya wa Monday na makĩria mũno ngeithie mũnyandĩki ngeithie my boss ngeithie mũndũ ũrĩa ũhete wĩra mũndũ ũrĩa athikagĩrĩria mũndũ kana mũikari wa Mũkũrwe-inĩ constituency na ngĩgeithagia athikĩrĩria aitũ othe na nĩkwenda kuga harĩa athikĩrĩria aitũ othe tondũ ici nĩ ndeto irĩ beyond o Mũkũrwe-inĩ KMTC ya Mũkũrwe-inĩ hamwe na KMTC iria ingĩ nĩcianĩrĩire andũ gũkorwo makĩ-apply intake ya mweri wa gatatũ ĩkahingwo mweri 27 koguo wĩ mũndũ wa Mũkũrwe-inĩ wĩ mũndũ wa nja ya Mũkũrwe-inĩ please mu apply kothi iria cianĩrĩirwo mũthĩ thĩinĩ wa website ya KMTC na KUPS nigetha muone kothi iria irĩ hau mu apply
na kahingwo mweri 27 January na mukuru-ini KMTC ina kothi cigana na ino niyo intake yao ya keri arutwo aria moirwo ria mbere ni marathi na mbere na guthoma riu na riu ni tura expect gukorwo twina intake ya keri nigetha tuthi na mbere na kunenehia college itu ni gwenda pia kuga ni turaheire full scholarships ciana cigana na cia mukuru-ini iria igire form 1 ni turari na full scholarships kuma Family Bank ni turakena ni tondu unyitaniri wao na ithwe ni turaheirwo pia ni JKF twina arutwo mugwanja koguo twina arutwo kindu 12 aria maraingirire thiini wa grade 10 on full scholarships thiini wa mukuru-ini constituency na tugacokia ngatho ni tondu unyitaniri ucio ni ndirenda kuga pia ni twetereire bursaries ni ikuingira nigetha tukorwo tukihura njeki aria othe maremereirwo muno ni turageria muno kuna tukumanyitirira form 1s nigetha mahote kuingira kana grade 10 gwenda kuga pia feeding program itu ni rathi na mbere thiini wa mukuru-ini constituency o mundu rothe urathoma thiini wa day secondary school thiini wa mukuru-ini constituency arariha ciringi 980 na tukamuhe irio cia kuria thiini wa cukuru ni gwenda kumenyithia andu a mukuru-ini program ino itu ya feeding program tukorwo na thiini wa day secondary schools ni turamiambiriria thiini wa primary schools na JSS horo cio ndirenda kwamba kwaria muno na hau mbere-ini ndirenda kwaria twehariria na riu ni twehariirie mugithie thiini wa macukuru maingi muthenya umuthi ni mugukora kwina andu ageni mari kou mareka assessment ura tukuruta wira ucio o cukuru icio turaheana feeding program iyo ni turarikia gwikira tairo thiini wa macukuru mothe ma mukuru-ini na koguo andu a mukuru-ini marakiona ura tukirutite wira ni ndirera gwo tugwithie ituike 500 oro na ithwe ciume 980 na tondu ni murakemenya program we invest ikoragwo ke implementwo kuria ya masomo bora no tura implement mukuru-ini no tugukirora uria maundu macio marige but for now turugamirio uria rari hau mbere-ini ngirikia biu ri to ni ndrona ni urenda tuingire uhoro wa kura kwa Museveni urenda tuingire kwa watho kwenda kugwetha tukania thikiririe makiuga tuthire no twirire tuthie kuria gakandu-ini kabashishi gaguka tene gugikinya mbere ya aria angi njuge kuria mukuru-ini ri ni turathondeka barabara ya kuria Karundu turarikia kumikira rami barabara ya kuria Thangathi no irathie na mbere barabara cia kuria Gakindu na Ndia-ini no turathi na mbere na gwikira rami barabara iria tutigaritie ni ya kuria Gikondi na no nginyanagia ona tukorwo tugitindika nigetha erike andu ni maramenya uria ndeteire barabara icio twina barabara ya kuria Mwireri ona tumitindikite muno gutetera nigetha ona weheyo mbeca na barabara ya kuria Kahetioro na no turatindika makiria na andu mamenyagia ati wiro turaruta ni tondu wa kura iria twikirie mwaka wa 2022 no nginyanagia kura iyo erihwo o to uria twikirie na wendi munene no nginyanagia kura iyo erihwo na mundu ndagoka gutwira ati aratwikira maundu macio ni tondu wa 27 aratwikira wira ucio ni tondu wa turi arutia igoti na ni twaikirie kura. Asante, karibu sana. Nejo twina sheria nyingi muno no ndirenda gukwira mathaa kamirongo 28 mathaa ukimenyithio ni Revision na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account wehotanira school fees, family holiday, trip ya kwirorera 2026 Safari Rally ona kana grand prize ya nyoba 1 bedroom Korea Tattoo City ruguru wa Unity Homes ona kana nuthu milioni thiini wa money market fund yaku. Revision na KCB, for people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Right, thank you so much. Tuthiete wega, very good afternoon. Tukiingira thiini wa watho twina ciuria nyingi muno ni ndirenda gukwira uhoro wa Nakuru. Ati Nakuru we ni wihaririirie na ndirakuria kana ni wihaririirie tondu ndina ndeto njega muno muno makeria ndeto njega muno muikari wa Naikuru bathi de kibudu no iroka uthuki macini ndu ino nikura matuona ari ndi Naikuru na ntocha watho Basirigo branded Scotch whiskey studio kora kigora tikarisia ku shwari awacha nione ni takira nyota giki baba tiga atestu ara kiria na kanwa wakiri no tota ndwere ya gukama no akunengera cokia indo ciakwa rona rika gora thutha twirire time iso wendo kwenda gutumwo yo kada situ bole nduka na tambula ekuikira ndio ri ekuingira
Wakiri kwa na atia. Na oraheana basari. Ndikwenda kwaria undu tondu nginya manyua ya kunyua. Ena manyua. No wega ciana irĩ cukuru ciana ciĩ thukuru citikone iyo iria mũkũrũ ciararero ingĩaria korwo nĩ kĩmũtũkũ kĩa iria ingĩra wa nakũrĩa kwa wakulima dairy tunyua ciothe wakiria kĩro ithuĩ tugaga mũnyue macani ma LNT gwĩthira mbere na wakiri nĩ bada mere iheo ndĩroya ha thiĩ na ndũgoke rĩngĩ nĩ ũratũ distract weterere thaa 7:40 wakiri tuma kũrĩa atĩ mũthenya wa Friday no keki nĩ ngũrĩa keki nĩ ũkũrĩa mũndũ ahũthagĩra kĩrĩa endete. Thank you so much, thank you. No rĩu ndĩ harĩa Naikuru State House Road. Are you ready for the newest baby, the newest branch, the newest branch Quickmart Nakuru State House Road. Tugakorwo twĩ Friday nigetha turugarie ndukeo. Waingĩra kũu nĩ ũragũra kabagara, waingĩra kũu ũgagũra Bella, waingĩra kũu ũgeka shopping, marakwĩra nĩ fresh and easy. Na nĩ ngũririe ũnjĩre Quickmart ĩyo ĩkũ. Stacy andorere kana twĩna andũ arĩa tũranengera 5,000. Si moja, unataka moja cha kukataa na vocha ni za Quickmart. Tafuta hata kama ni watano. Ti moja gai. Muthikiriria you on your own. Gai. Ũgĩtuĩka cia ũnda to ũgĩtweyagire cia matatu kana zero ũtũme SMS haya niĩ ndĩrenda gũgũtuga na mũthenya wa Friday tucemanie Dada Sara, Tony Young, Karaiko Master, DJ Dibu the baddest Eastern Africa, T Master Stacy wa Digital, mũndũ ũgwĩtwo Bebeti agakorwo kũu. It is this Friday. See you there. Na tunapenda wewe sana. Tugakorwo wehũra mwena ũyũ ũngĩ ngima nĩ yakavagara. Mathaa maya nĩ mangima nĩgetha ũkĩnorwo kĩwatho maũndũ magakorwo me very good and very nice na ũgagĩkorwo ũkĩrĩa ngando na maũndũ magakorwo me mega. Rĩu ũngĩũrio nĩ mũndũ mũgeni kĩũreka hau ũngiuga nĩ kĩũreka gathemba. Ona nĩ ndiũĩ tamaka. Otangĩreka ngakũigĩra na haha David. Nĩ kĩega. Wĩrwo kwenda macini. Tugakorwo tukiutuga. Wakiri karibu sana. Wakiri Dr. Adrian agĩũka. Twĩna ciũria itiganĩte ona we T Master no roke watho. Yes. Na wakiri nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa Uganda elections. Producer wakwa aranjĩra atĩ Uganda elections kana Uganda went to the polls kana nĩ marathire thĩinĩ wa ithurano. David thondekera promo yakwa. David Wanyina wa Gatoto thondekera promo ĩno yakwa. Na twagĩthiĩ thĩinĩ wa ithurano gũgagĩtuĩka mathire ithurano-inĩ mũthenya ũrĩa niĩ ndaciarirwo the 15th of January. Ithuĩ gũkũ tũkĩũraga na keki na makĩrĩ kũrĩa na no wega nĩ kura ya haki yao. 82-year young old Yoweri Museveni was re-elected president of Uganda. Ndamuonire agĩkĩrĩra kura yake siri yake bacĩni-inĩ. Nĩronire nginya kĩrĩa wake MP fulani hau ũtarahota gũthiĩ na MPs arĩa othe anga mararĩ kuo nĩ marathire nĩ marainũkire othe mararĩ one term we no endo maroigire two term. Hey, I tell you it is another one. Koguo rĩu nĩ ingĩra term yake ya mũgwanja. Ndaigua nĩ arathurire mwarĩ anga minister wanga wako mutumia anga no minister mũriũ nĩ mũnene wa jeshi kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka na arahotana na 7.9 million votes, 71.6%. Na rĩu nĩwe now Uganda's president for 40 years. Wow. Hey, acio nĩ makĩmwendete 40. His main opponent Bobi Wine ararĩ na 2.4 millions and he's rejected rejected the results. Niguo mũndũ ũgwĩtwo producer aranjĩra. What do you make of the Ugandan elections? Were they fair? Re-electing Museveni the 7th term. Nema miss chance for change or they believe in his leadership. Na internet iragĩtuĩka irashatwo for some days. Is this the right direction to go? Kiu nikio kĩũria ngwamba gũkũria mawakiri arĩa angĩ moka nĩ magũkavana. Na no wega gũkiuga ũhoro wa Kenya. Ona tukiuga maũndũ mothe gũkũ nĩ kũrĩ democracy. Kũrĩa ndĩrarĩ ndũngĩheana maoni maku nĩ maku.
ukaheana wigwa kumwe na mukago na murume guo utiri horo ucio koguo for democracy in Kenya we can say tuko sawa atuko sawa no we are not as shocked tondu we ni joine umagarite ri ona Uganda urari kutengera kwaza we mutengeri ri na ni joine ni uthiete Kigali ri in East Africa ri eke tuge tutiri oru in terms of democracy. Yes. Thank you. Na ni mwageithio ni wa Munyoro. Wa Munyoro ni twageithika. Munyoro kae utaramenya ni turakire na bathi ndo ikie kindu. Age tumangeithi dry ate. Ai haro. Wa Munyoro. Munyoro ni autia ciana. Twageithika. Rere ndaingira guku ndakorwo ndauma kuria Mambatha. Na kwaria horo wa mawe umenyage ni gwitikitie muno bebeti na show ino yaku. Thank you. Ndirari na tigiti wa gucoka thaa 8 umuthi niguo urambuke niguo wonekete no irabidi ruhwa ejethe tigiti wa gucoka kiroko. You had to pay again. Ona ndirari haka penalty. Thank you. Nigetha hote gucoka muthenya umuthi kiroko. We are humbled. Na andu amukuru-ini kuri andu amukuru-ini maranjira hati ni marathite kuria Thagana maranja ni marenjirwo maranjira ati andu amuranga maheirwo 10,000 otho ni mariganirwo andu a Kiambu maheirwo 10,000 ona matiririkanaga andu aturukana maheirwo 10 Machakos maheirwo 10 andu a Nyeri marathire Sagana State Lodge maraheirwo 5 utire na bia ni mwaka mweru na matina heo fair mundu mona njira umite kundu gwitagwo Mbugwa aranjira ararihite 1,000 ya guthie ati andu amuranga maheirwo cigana mahetwo 10 igutu nyandaro mahetwo cigana ona mahetwo 10 wow aga inyuĩ mukire mutire na mahuthiro riu andu anyere maruga kai turahuthirio atia mutire na mahuthiro inyuĩ kane maramenya so riu marari na but you see riu murarihire kuma Nyandarua guka Nairobi is far na kuma Murang'a inyuĩ muragithio hau andu mugithi maguru no tariu kiuma kundu gwitagwo Mbugwa ri ni ukwamba nginya guthie na nduthi handu wambe urihe mbeca cigana ona so mundu ucio aranjiria ararihire 1,000 guthie na gucoka so riu arauga we aragitigarirwo na 4,000 uo ni aranda 2,000 ciake 6 Nwanyi thoro ucio so hena andu anyire ne marona ta marekerirwo gacicio na ni mararigwo mbeca cikana irarirwo ni atongoria Nyeri ora tuka mbeca ciranengeretwo atongoria Nyeri mama nengere na ndu nio maranengeragwo macoka makanengera borithi haria gate-ini hau ni ngwithitura hanini riu koguo hakiri na gathina hau andu acio Nyeri weri no maranjiririo na maheo mbeca ici ri ni one term abotiga na korona no marahirwo 10 andu acio ndunaigua ria mareinire koguo kiriko maroigire ati wakuhutia Ruto Kirinyaga no gia kane mwaki rwimbo rũu nĩ gwatia apana haya hari madamu ngwa ajeririe atiriri ati wagucuha na Ruto Kirinyaga ati Kirinyaga no gia kane mwaki marauga icio igiri matirauga Ruto marauga Ruto anyway karibu sana ohoro wa Uganda urawona ate marari kuraihu muno no ohoro ucio koguo njuge ohoro ucio urakire wa kuria mbeca na ohoro ucio uragithira uguo tukiuge ate ithui rira ndirathiete Uganda you were there actually yeah, Christmas not Christmas December the first 2 weeks the first 2 weeks yes December na urenyera congratulations urenyeraga 100 meters oh wow is it 100 or 800 meters yes dadire 800 na 1500 wow na ndashindirwo weno kada ya Olympics tago mheshimiwa Chol wako atengeragira Olympics ni wathie Kigali of course ni wonire airport ya kututiruta ira tuna micibi ni njega muno niki mutategera guku gwitu atiriri kuria Rwanda ni mekirite horo wa IT na njireri iguru muno no theru na mifango na kugwathiriria Rwanda yao mifango utheru na digital na mutaratara ni kabururi gatari kanene no ni karebanga na njira njega so ugithio no one nginyagia barabara ciao ikaraga ikihatagwo cina ramitire pothole ne hande mahwa wega na ni maitagiririo mai airport andu matiruta mecivi no guruki really riu koguo ni ka airport aratha ni kabururi karebanga kaundu gatheru muno ni gatuikaga ni kare na dictatorship
no nĩ karonekana ta rĩrĩa twĩragwo ĩtagwo dictatorship ya gũteithia nĩ ta ĩrĩa twĩragwo ya Matiang'i no nĩ ateithirie cukuru na gwĩkĩra school bus yellow bathi nĩ eragwo na kifua sana kwenda kwamba kwaria cio nĩ topic ya mũthenya ũngĩ haya rĩu nĩ konekaga tarĩ dictator kana dictatorial country kena kaũndũ ga gũteithĩrĩria mũndũ rageria kuoya indo akĩredistribute kũrĩa na njĩra ĩrĩa ĩkũmateithia na nĩ waiguire mũthenya ũmwe agĩcambia Kenya akiuga atĩ amakĩte mũno kũrĩ bũrũri wa East Africa atongoria no gũtonga maratonga na ciana itirĩ cukuru tarĩu mũthĩ ciĩ 800 rĩu no igua kiuga hoguo nĩ tũroire ciana 10 na kĩndũ tũracie full scholarship kũrĩa mũkũrũ-inĩ irathi gũthoma tanjĩra terere no ngĩthiĩ bado no ũigue ciana iria bado itarĩ iraingĩra cukuru nĩ nyingĩ mũno athimũ iria atinda hoguo nĩ ndĩrakĩona andũ hana harĩa mũndũ agathiĩ akoya igĩrĩ na nĩngwenda encourage andũ magĩe na ĩyo communal attitude. What miracle is Dede Nyoro, your fellow MP, using? No, he's also having the same problem. Wow. In terms of Shiana absorption ya kuingira grade 10. Is a big problem. It's not a Mukuruini, it's not an isolated problem. No, ni arahotire kugate feed ya day school ni 500 shillings. Yeah. Yeah. Korea Mukuruini ri tuoire program yo ya Dede. Wow. Tukime implement. Nice. Arehagia ngiri 1. Ithuĩ na ithuĩ tũgĩthiĩ tũkĩrĩhia 980 na ithuĩ angĩtinda akiuga 980 tũrĩhagia 980 thĩinĩ wa ma day secondary schools. So he's also your role model. He's doing good. Nĩ mo mathabu atĩrĩrĩ ũhoro wa Dede ũrĩa arutaga wĩra rĩ ũguo nĩguo twathire tũkĩoya na ndũĩ nĩ nda understandaga especially in terms of CDF good job na constituency work tũire model oro yo nĩ dia reinvented the whole daingira aracoka harĩa rĩu arathiĩ areka for the last 1.5 years niĩ ngoretwo ngĩrĩhia 980 part time akoretwo akĩrĩhia ngiri 1 koguo ngoretwo ndĩ thĩ yake rĩu nĩ arathire matano no rĩu nĩ arathire thĩ biũ rĩu arĩ ciringi 500 eciria rĩu mwathiĩ mwanyihia nake athimerĩ na nyamũ ici tũkũnyihia oro ũguo na gwetha tũkũnyihia oro ũguo nĩ aretha mbeca na nja rĩrĩa ambĩrĩirie project na kana program ĩno rĩ ma MP maingĩ nĩ mathire kuma benchmark na makĩgeria no nyingĩ ciacio nĩ cia collapse ititũraga nyamũ ĩno ĩrĩ mũbango mũno nĩno no nginya wĩime wĩ mũjumbe no nginya wambe wĩtĩkĩre atĩ ndũrenda kũrĩa koguo nĩ areima na nĩ ũreima of course ũtangĩkorwo ũkĩime ĩno ndũngĩhota gwĩka no nginyagia wambe ũrĩkanie na uge atĩ mbeca cia CDF ndikahutia na ndikarĩa ona ciringi ũngĩaga kuga ũguo nĩ kuga irakorapse tondũ nĩ ũrahutia kaĩ gũgĩthiaga atĩa nĩ wanyita ũngĩona ĩgĩcollapse ũmenye so rĩu ithuĩ tũrĩhagia 980 no nĩ tũgũthiĩ tũrore we nĩ switch ĩrĩkũ arahutirie nĩ switch ĩrĩkũ arahutirie hutia matandatũ kagucia witũ nĩgetha yoke 500 nanyita rĩu gũthiĩ matandatũ abothi matandatũ ndikwenda kũhanyũkia mũno kwenda gwĩka kaũndũ gegwe no nani kĩrĩa ndĩreka pia rĩ no kĩrĩa ndĩreka naniĩ rĩ nani nĩ ndĩrenda gwĩka ya primary pia tũrĩ na ĩno ya secondary no tũroka ya primary koguo ĩyo nayo ĩgũkorwo ĩrĩ njerũ it's a new one in fact ngwĩciria mũkũrũ-inĩ nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere gũkorwo ĩna program ĩyo ĩ secondary na primary nĩ gũkorwo ĩrĩ ya kũrĩa Uganda elections haya rĩu kũrĩa Uganda elections rĩrĩa twathiĩte kũu Uganda rĩ ũndũ ũrĩa wamakirie wa mbere ndaingĩra Uganda harĩa airport harĩa ha customs na immigration the background ya immigration harĩa na poster nene mũno ya campaign ya Museveni yandĩkĩtwo harĩa thĩ protecting the gains andũ tani magakĩrĩkĩrĩria hau makauga by force International airport ya Kampala. When I grow up I want those guns. Ugishoka guthie on the corridor cia Kampala along the big corridor cia Kampala airport kuri Entebbe kwari na poster nene muno cia Museveni kuba mwisho nginyagia mwisho ũrĩa ũngĩ bado ciandĩkĩtwo kana ciena poster ya Museveni na rĩrĩa ndarorio ũguo ngĩona nĩguo ndamenyire bũrũri wa Kenya nĩ tũgĩkinyĩte makinya mega mbere wacoka waingĩra kũrĩa Kampala tũkwenda tũgakĩũmagĩrĩria twĩ sawa poster yothe ya Bobi Wine nĩ nderũrange no poster yothe ya Museveni muthethire gethaga nake no poster yothe ya Museveni nĩ ĩroneka mataramaka the don magathi magĩtarũraga magekĩra tũritho very funny nĩ atĩ kũu Kampala mũndũ ũrĩa wĩiguĩkaga na njĩra ĩrĩa nene mũno nĩ Bobi Wine
Museveni in terms of politics ndakoragwo kuorona hanini Bobi no okoragwo ari iguru muno no gutire handu ngionire poster yake ciothe ciari ndarurange so waigira Uganda ukagea na express kana ukagea na impression yate Uganda the president no state na state ni president washoka waigira kure Uganda the furori ukoragwo ari over policed forithi cihurite thiine wa street ciothe na mishiga koguo furori ucio thiine wa ungiroraga gigatiba yao no compare na Kenya uri 1992 gigatiba kana washa ithu mbere muno forua gigatiba yao uri na ku 1992 89 ni na ku 82 guko gwito state na president they are two different things. Oh yes. Although ni urageria kuona hena struggle nene muno ya kugeria ku push president ya hane tari we state na state hane tari we president ni kwina push iyo ungirora no wone no tutingitikira ta bururi wa Kenya tondu twi haria tumite ni kio rona kuri ona magiikia kura ungiarori ura ciaikirio ona itiraikagio na mubango na mutaratara oro wothe iraikagio nginyagia handu hatari na besheni ni ukona itiraikio handu ithandu ko transparent rikuoneka wega so kigatiba Museveni na bururi wake withutha muno kuma bururi wa Kenya na ni gukubatana mambiririe kurora uria mangi reform mibango na mitaratara ya bururi wao na gatiba yao nigetha yambiririe kuthie na ikihananaga na a democracy otherwise as we talk ni hindi marahuranira wiyathi wao ni hindi marahuranira multi party democracy na ni ukona mbiri akenyita Besigye akemuikia thiini muthuri ucio ni gukwira arakwira njera no riria aramenyire githurano ni giakinya ri na amenya andu ingi ni maramujaji no riria akoretwo agitreat Besigye akiambiriria kuwa riu Besigye ni aikitio thiini ne tondu wa igoti ni ro rihititie na ni akuriform system ya igoti aingira na Besigye arekererio that's what he said no auga gogo muthenya wa githurano tondu ni aramenya ucio ni urari mpinzani wake omwe na riu tone gwakinya hindi ya githurano riu no ambirie kuga no arekererio magicoka ningi ni ona metugara marekire Bobi Wine so gwenda kuga kiwatho na especially watho wa kimabũrũri bũrũri wa Uganda ni uracoka ni ucokete na thutha muno kandu koretwo gitwara na mbere koguo in short gutirari githurano ici gutirari na githurano no ndurora makanirie muno ri ni African Union gutengerera kwendorse ithurano icio na maumirira ma ithurano icio ona makemenyaga wega biu ithurano icio itirari mekire kuria Tanzania ora mekire Tanzania wakiri my son Dr. eri haha ahiana kareithi ni amenyire code umuthi ni black I'm also in black taini watana hutia ya green na ni kora ko ni kore green and yellow na no ne roga magerera mumea. A very good afternoon Dr. Adrian. Good afternoon baby T. How are you? I'm fine, thank you. Good to see you looking very healthy and very, very, very nice. Mungu ni mwema. Black inakutoa ukiwa hivi. Kabisa. Sasa ukienda kwa wadho nadhani ndio itakuwa na muktadha. Hawezi kuwa muktadha yote. Karibu sana. Tuko chojo. Good to see you. Tuko imara. Weekend ya kwirare njega? Weekend ithiete shwe. Yes. Na ikagera muno. Na nejurare mwega ndirenda ugeithie muthikereria nigetha tuthikiuria-ini. Geithie muthikereria. Yes. Ugeithike muno muthikereria ni ndakena ningi ni kunyitanira muthenya wa umuthi yes nigetha turunge yes maundu ma bata ma bururi wiki yo ni rakirinjaga nayo muno na ni hetwo ngeithi nyingi muno tondu wiki yo ni raceracerire ndirathire kundu baribari ndari kuria gwitwo Embu ndari Nyeri ndari Kirinyaga ndari Kiambu riu ni njuĩ uria bururi uroiga yes na nyabe nginye ngeithi cia kuma maito maito itu mitambo-ini haria Kaganda haria kuria Kaganda ni ndagithika maito geithike muno na ni geithitio ni muthuri ungi turari nake witagwo Kinyita ni muthuri mwega ara turari nake ngwataniro na kuragithie wega ngwataniro wow muri warare ngwataniro-ini yo ona murigo ni arakinyite ho Moina wari muru Maina ni arari kuo no arakorwo na handu hangi hari ona ngwataniro ngi mweshimo Itumbi nake ni arari ho koguo ngwataniro-ini yo no ni tarari kuo ngwataniro yo ri no muhunjia hatarari ujarare Kigali muhunjia ni uraikarire nja ya ndeto ujane oyegire arare Kigali good magithekio yes tucoke riri
twari na atongoria aingĩ yes hĩndĩ twarĩ kũrĩa mwena wa Nyeri yes Rware kũrĩa State House Lodge yes kũrĩa president anyitĩtwo ũgeni yes nĩ neighbors ake kũrĩa mũciĩ wa Sagana State Lodge na gũtirĩ kuoneka andũ aingĩ ũguo niĩ ndĩkwĩrĩga rĩrĩa wangena atwĩtĩte gũtirĩ kuoneka andũ aingĩ ũguo mekũnyita president ũgeni tondũ rĩrĩa rĩngĩ twabangĩte gĩikaro ta kĩu rĩ merirwo matigaikare merirwo kwĩna ageni matigoke marĩ aingĩ rĩrĩa twĩrĩga tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu kwarĩ na mũndũ ũngĩ wamerire rĩu rĩ mũtigoke mũrĩ aingĩ atĩ kwĩna ageni rĩu rĩ president aramerire hĩ gũtirĩ ageni aca gũkũ nĩ kwanyu ũkai ũrĩa mũkwenda tondũ mũciĩ ũcio rĩ nĩ wao nĩ their neighbors ngagũro maikaranie as good neighbors na nĩ gwathire wega na atongoria aitũ marĩ kuo atongoretio nĩ gavana witũ wa gĩcigo kĩu ũgwĩtwo His Excellency Mutahi Kahiga na mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa Mũmbi wa MP Mathira na atongoria aingĩ mũno na kwarĩ kwega very good itanathiĩ mũno rĩ nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ metagwo Warembo na Adrian Warembo na Adrian marauga atĩa Warembo wetu marauga nĩ kwega marauga gũtikũru mũno Warembo na Adrian nimesalimika na rĩu ũmũthĩ ona nĩtũgũkĩenda rĩrĩ nĩ tũkwenda tũrore ũhoro ũyũ wa maikare marĩa theru haya ũkwenda twethe Warembo na Adrian igana tondũ he rĩrĩ he mũndũ wĩtagwo Linet Wanjikũ nĩ arĩ salon tagwo Beauty Max koragwo Insurance Plaza ground floor Beauty Max rĩu kũu rĩ kũu nĩkuo mekũrorerwo Nairobi town rĩu mekũrorerwo CBD Insurance Plaza rĩu tũngĩamba tũya 10 rĩ haya Stacy Warembo wamekuwa wengi matigo kaĩ mũnene ũthiĩte ta ndĩ nyoro marauga mwaka ũyũ rĩ marenda gũikara meiguĩte me top Warembo na AD yes rĩu nĩ tũgũthiĩ tũkĩmaroraga Stacy Warembo na wa inbox Stacy Warembo wa daktari tũrĩmetaga Warembo wa Doc AD magĩtũme SMS hau nĩgetha magagĩthiĩ kũrĩa kwa Wanjikũ wa Beauty Max Insurance Plaza mathondekwo mũndũ ũkwenda njuĩrĩ ũrĩa ũkenda athiĩ athondekwo ndwara cia magũrũ kĩrĩa kwenda maũndũ macio bothe Boy Child nĩ maroragwo Boy Child nĩ tũkũrora mũnene kana nake nĩ egũkiugo o kaugo Boy Child no gũteta atetaga tau no igua ateta atĩ tondũ acio nĩ mathondekithio njuĩrĩ auge no njuĩrĩ marathondekithio Warembo na AD ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka wega o ta ũrĩa mwathani atũrutire harĩa hothe athiaga ekaga wega karibu rĩu na ithuĩ tũgũgĩtũkia mwathani thank you so much and thank you so much Beauty Max Insurance nĩ tũgũgũtũmĩra andũ aitũ a Warembo na daktari mwenyewe Uganda nĩ ronire gwathiĩ wega Uganda nĩ bũrũri wĩ a rich history tondũ unlike Kenya nĩ mahotete gũtest capacity ya mũtongoria ũmwe kwa ihinda iraihu miaka 40 makamenya mũndũ angĩruta wĩra ihinda iraihu rĩ gũthiaga atĩa tondũ ithuĩ na ithuĩ tũigaga tũkĩmacenjagia tũkarehe ũyũ ũmũthĩ rũciũ tũkarehe ũyũ ũngĩ tũkarehe ũngĩ akuna consistency ithuĩ tũmaheaga tamu igĩrĩ ta gwitũ tũticokagĩra atĩ gavana nĩguo moigaga no ngarita rĩrĩ rĩu nĩ mũkũmenya kũrĩa Uganda rĩ mathiaga gũcokia ũrĩa ũrarĩho na nĩguo mekĩte consistently since 1986 mategũcenjia 40 years nĩ kwarĩ na katiba yao ya 1995 yarĩ na kĩndũ gĩetagwo term limit no rĩu he handũ makinyire makĩona rĩrĩ term limit ĩno rĩ rĩramateithia andũ a Uganda makĩnyitana me hamwe makĩeheria term limit nĩ kwarĩ na age limit ya mĩaka 75 ya kuga president akinya handũ akinya mĩaka 75 ainũke makĩeheria rĩu rĩ marora makĩona ndĩramateithia tondũ ona ite nĩguo araruta biũ makĩona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngogo ye matĩte makĩeheria makiuga matikwenda maũndũ macio ma term limit na matikwenda ũhoro tondũ rĩu monire atĩrĩrĩ monire mũndũ akinya hau rĩ nĩguo ũratuĩka Gen Z you're oozing wisdom ũrauzi wisdom
ta mheshimiwa Oburu ugakorwo riu wi Gen Z riu niguo wina mweke mwega wa guteithia andu agikaro kiu giaku riu ni meheririe maundu macio mothe ma term limit na ithurano ni ikoretwo igikwo consistently multi party elections ni ikoretwo igikwo iteguteririo kuma mwaka wa hindi yo 21 na gugekwo Museveni ndari hindi ariaga contender mundu maracindana tondu ni macindanaga miaka ya mbere na mundu etagwo Kizza Besigye no Kizza Besigye 2001 2006 oguo no riu 2017 Kizza Besigye ndarugamire agitigira muboi wetagwo Bobi Wine nake akioerera hau kuma 2017 2021 na 2026 na ogera statistics tariu hede ya around githurano gia 2021 President Museveni ahotire na around 58% around 58% of the vote no riu woka 2026 President Museveni arahotanire na 71%. Koguo niko kuonia atiriri popularity ri it gets better with the age. Arathie o akiendagwo ni Ngai na akiendagwo ni andu akauma percentage ya 58 agathie 71% na ngwiciria githurano kiu kingi giatua gwikwo ringi ni akaringa 80 mathia thitha igana mathiaga riu kingi gia 21 riu gia 26 ni miaka 5 27 28 29 30 31 30 ogere ini 31 na 82 plus 5 agakorwo ari mwanake na agakorwo ari mo popular kuri ari umuthi riu niko kuonia atiriri atongoria aya aitu ri a presidential ri ono uria witu uratongoria go president wa Kenya ri eguthio akiagagira haya with age koguo githurano kiu kingi ri agakorwo na vote nyingi na akorwo mo wise ni akorwo wise egukorwo better more experience na ahote gukorwo akiruta wira in a better and refined fashion tondu ni ukorwo agite na umenyeru wa wira moko ni meko manyitite marumetie wira na no gwire without doubt popularity yake it has gone up na it will that to be manifested githurano kiria tugeka mwaka wa next year 2027 ni ukona results ni ika replicate oguo rona popularity ya Museveni kirais no kona popularity ya mundu etagwo Trump yathiete thi acoka second time igithii iguru akigena more votes riu nake President William Ruto is no exception to the law of nature the law of nature will allow him to become more popular as he grows older thank you warembo wa Edi mkituma message kwa Dr. kwa Stacy ere agituika doctor mugagikira namba cianyu cia thimu tukumunyita ate nigetha tukorwo tukimutangatha tutanaumiria tuguthie kiuria gia keri na kana wakiri hari ndorenda kuga kuga uhoro wigie President Museveni toye woika ukoretwo ikarira gite hinda iraihu muno guo twina pia Paul Biya nake ni aracagũrirwo ringi kuria Cameroon ni rarehe gicanja makenere muno thiini wa bururi ucio wa Cameroon na undu rungi andu mekubatara kunyitania ati mundu gwitwo Museveni to gukorwo aikarire gite kwa ihinda iraihu acokete akoya sani yake Karubanga akamutua munene wa jeshi niwe munene wa majeshi mothe ma bururi wa Uganda mutumia wake nake niwe waziri uria uri hinya muno thiini wa bururi wa Uganda na mundu gwitwo Museveni riria aheagwo giti augire bururi wa Uganda ndugukorwo getha mutongoria ungi na ihenya kwa ihinda iraihu muno na mau nimo maundu maria tutarenda guthoma twi Kenya tondu ngirora pia ura kurathire kuri Tanzania ona ni maracokire maraforce ithurano na irakorwo ikihana ta ithurano irairwo na ni kuroragirwo ciana nyingi muno kura Tanzania ni tondu wa kuregana na maumirira ma ithurano icio koguo twi bururi wa Kenya no nyende kuga tondu tukinyite makinya maingi muno mbere uhoro wa ku democratize bururi witu wa Kenya na kokundu tungicokeria Mwai wa Kibaki ngatho muno na tucokerie nginyagia ona andu angi makoretwo makihuranira wiyathi thiini wa bururi wa Kenya wiyathi wa keri na wa gatatu ta mundu ta Raila Odinga na andu aria angi othe makoretwo mari muharine wa mbere macokerie ngatho ni gukorwo matuteithĩtie gukorwo tugite na gains cia democracy thiini wa bururi wa Kenya tugakorwo ati twina gatiba
iria yo ati githurano kia president no gikwo na kingiiywo no gikanjwo tondu kiana kanjwo thiini wa bururi wa Kenya koguo guku ndungigeria riu maundu ta macio marari kuria Uganda tondu guku kwina Supreme Court na Supreme Court ni tofauti na ndirathie kuringana na uria president yarenda na uria arauga koguo kwi maundu maingi mari guku tariu IBC onako ni kigeria kuingirirwo muno na kona nginyagia kona ta thirikari ni rageria kugura Safaricom na guku murango wa thutha nigetha ma control uhoro yo wa gutuma ithurano kana maumirira ma ithurano thiini wa Safaricom no maundu macio mothe ri ona mageria gwikwo bururi witu ni ukinyite makinya mari mbere muno tariu kuhinde merega kugeria bururi wirega kugeria kuingata Chief Justice no wathoguo mwene okimagiria na makiremwo ni ndonia kaundu kau kageria ningi gucokio ringi nigetha Chief Justice aingatwo nigetha makorwo magithondeka kaundu kao ka mwanya ga gugakihurana na uria maumirira magithurano mangikorwo magikio nja na ni ndironire nginyagia na Njoki Ndung'u naraingirire thiini wa Supreme Court na miraratha JSC na ucio no undu mwega hari ithwe kibururi wa Kenya tondu ni kuonania maundu maria thirikari ni irabangaga na haria mbere-ini maingi mamo ni marathie makiremaga ukona ni kurathi gukigiaga na diverse thinking thiini wa Supreme Court na thiini wa JSC na ni tondu woguo bururi wa Kenya uri ikinya ria mbere ria kugitira maumirira ma githurano thiini wa mwaka uyu uroka nigetha tuhe muthikiriria the correct version ri Justice Njoki Ndung'u ara replace mundu gwitwo Mohamed Ibrahim thiini wa JSC deceased JSC Judicial Service Commission ku represent Supreme Court koguo tio ndo wa ucio maundu macio wakika gucia roiga there a vacancy arose na kuringana katiba Supreme Court ni korona representative thiini wa Judicial Service Commission riu riria Mohamed Ibrahim ahurukire mundu ra mu replace ni Justice Njoki Ndung'u ti hathiri wi ruru ya thirikari ona hanini ati thirikari irenda gerekaga ucio ni undu ona kiria ngomanicaga ni riri gaturugia itha wakiri kiria ngomanicaga ni riri nituko divert kuma Uganda tuingire Kenya nitugucoka Kenya private lawyers for public bodies kuna ashuria direnda kuigua kana ona inyui mwita private lawyers do support this move ya uria High Court muthenya wa Monday granted conservatory orders buying public entities from procuring the services of private law firm external legal services to represent them when the office of the Attorney General, state councils are therefore government or county legal council. Shurisho ne joni murashiona ohoro wa kana nyoni mugo support ohorosho. Should public bodies utilize the Attorney General and the state law office for its cases, and counties utilize their county legal council? Now, why are lawyers led by LSK opposed against this move? Are they protecting their interest? Kaudoka uka horo wa private lawyer for public bodies murako na atia tukoroge itha tushokererie na maoni manyu tondu no inyu muge tunora kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi ndiragegire muno hindira ndironire Nairobi indo cia gavana wa Matangi kianangwo na twataha mai na bunda noho ciroka kunyua ng'ombe noho iroka kunyua ona mburi noho iroka kunyua ricio tane hinya wa kugura ndawa ri mai macio no igire riko matheruke nigetha he mwana thirikari ikuna watho rigakorwo riu iruta wira ta andu aria meragia ndawa cia kurevia makareta mucere makiria tani 70 na kuna kutonda nie nginya turauga ni ana twaro tumire ni tukumira tuge arorio ki mundu itu arorio ki uma weigiririku no shaba. Kamĩtĩ cia mbunge no irathikĩrĩria mawoni ma wendia wa share cia kambuni ya Safaricom na mũndũrũme gũkua Karatina thutha wa kũrathũkĩrio rithathi nĩ abitha ũmwe wa borithi. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arakinyĩrĩria atĩ tabarĩra cia thirikari yake irarongoreria gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa namba nene yao
makoretwo matari na wira. Dr. Ruto arauga tabarĩra cia waki wa nyũmba cia thogora mũbacĩrĩre mathoko gatagati-inĩ ga tabarĩra ingĩ irarongoreria itanya rĩu rĩa gũtura mĩeke ya mawĩra. Ekwaragia gũkũ Nairobi ĩndĩ ya kũrekereria kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gĩa gwĩkũria kĩrĩa kĩrakũrĩkana ta Nyota. And that is why we have designed 4 programs ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Shida kubwa ya Kenya mahali pote ni vijana hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Vijana wengi hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na kazi haiwezi kupatikana. Kazi inapangwa ndio ipatikane. It is the reason why we rolled out housing. Watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuuliza mambo ya nyumba? Kila mtu anaweza kujenga kwake. Tuko na manyumba kwetu. Sijui nini. Na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ũnyitanĩri na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri nĩ ithiĩte na mbere na cikaro cia gũthũrima rĩendekithia rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Kamĩtĩ ici ikoretwo igĩtabania cikaro ici kũrĩa anyiti itemi matiganĩte makoretwo makĩheana mawoni mao, namba nene ya arĩa maheanĩte mawoni makĩonekana kũregana na rĩendekithia rĩu. Ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi arĩa maraheana mawoni mao nĩ kambuni ya Safaricom na ũndũ ũmwe na kĩama kĩa aruti a wĩra nĩyo Federation of Kenya Employers. Na tũgĩtigana na ici, Minista wa mĩgũnda na mĩako Alice Wahome nĩokĩrĩire mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kũrũmĩrĩra kĩrĩa arauga nĩ mũmbunge ũcio gũkĩrĩra thirikari kumana na mĩtaratara ya kuoya ngombo cia ũkũria wa bũrũri. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Wahome augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka kũigithia nĩguo thirikari ĩheo ngombo nĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ na ti kĩgĩna kĩa mũndũ kĩũmbe. Wahome aratarĩria atĩ ĩno tiyo thirikari ya mbere kuoya ngombo na kĩrĩa gĩa bata nĩ mũingĩ kũgunĩka na kĩgĩna kĩu. Na kuna watu wengine kama my brother Ndĩndĩ Nyoro wanasema it is wrong to securitize. Wakati serikali tumechukua hakukuwa na pesa, na sisi wote wengine tuko kwa Fuliza, wengine tuko kwa Mswari, wengine tuko kwa Equity, wengine tuko hapa na hapa. Pesa ambaye the government is securitizing ni pesa ya wananchi, na tukisecuritize, tukichukua hiyo pesa ndio tupate loan, tulipe loan lakini tujengewe barabara. Wewe mbona kwani pesa ni yako? Si pesa ni ya wananchi. Pesa ichukuliwe ipange kazi. Ndĩndĩ Nyoro anasema hiyo ni mbaya. Na mbona sisi tulikuta Eurobond, tukakuta madeni. Itu rĩake hanĩrũgũmĩire itũra rĩa Kamunyaka Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kũhũrwo rithathi nĩ abitha ũmwe wa borithi taũni-inĩ ya Karatina ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na mũndũrũme ũcio akua hau. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Rware Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a augĩte atĩ mũndũrũme ũcio ararathirwo rĩrĩa araigaga ngari kĩnyũrũ-inĩ kĩmwe kĩa maguta, akiuga abitha ũcio nĩ akoretwo na kamenyeri ga kwagagia aikari taũni-inĩ ĩyo ya Karatina. Wamũmbi arauga nĩ aranĩirie na minista wa ũgitĩri Onesmus Kipchumba Murkomen ũndũ ũmwe na inspector mũnene wa borithi Douglas Kanja arĩa meranĩire gũtigĩrĩra abitha ũcio wa borithi nĩ atacũkĩrio makinya maroro ma kĩwatho. Mĩario ĩyo ya mũmbunge ũcio nĩngũkũnengereria mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ekwĩrwo ana a wĩici wa mahiũ itũra-inĩ rĩa Mĩrera Naivasha mahonokete gĩkuũ ciarera makĩenda gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ thutha wa ekwĩrwo acio gũikio ngono nĩ maabitha kũng'ethanĩra na wĩici wa mahiũ mwena ũcio Anti-Stock Theft Unit. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Mbogo wa Gĩthĩnji nĩwe wĩna riboti ĩno.
Kuringana na ikaria itura riri ria Mirera maugite ekwirwo cio a wici wa mahiũ mahobanĩirio marĩ na ng'ondu 10 na gacaũ kamwe ngari-inĩ ĩmwe ya thii 18 ya ũkui wa mũingĩ na igeria rĩao rĩa kũhĩtana na aici acio kũringa ihiga nĩguo metirie ũteithio kũrĩ maobitha a kũng'ethanĩra na wici wa mahiũ kũrĩa mekire mĩtũkĩ matekũrĩa marĩngu na kũhĩtana na ekwirwo acio. Nĩ twerirwo kũrĩ andũ manyitwo maiyĩte mbũri na kũratuĩka maiya mbũri icio maikũrũkire nacio na nicani maikũrũka mageria gũbuatwo marema no borithi haha no nyende kũmacokeria ngatho mũno tondũ mahũrĩrwo thimũ mahiũkire naiyũ moka na Land Cruiser mathiĩ mahingĩrĩria ngari ĩyo ĩkũiyĩte mbũri na ĩratuĩka nĩ ngari ya Narok Line kwa ihinda rĩrĩ tũraria nayo ĩhaho kwa anti stock theft nĩho ĩhingĩirwo rĩu mamĩhingĩrĩria andũ moka makĩnyita andũ acio na marehwo haha borithi rĩu nĩho marĩ. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ andũ acio ko twanengerwo mambe matwĩre atĩrĩrĩ mũndũ wa gũkũ ũrĩa tuonagia rutirĩ nĩwe tũgerire kũmoria nĩ maregire mahutahutio wona makunyakunyo nĩ mekuga. Aikaria maugĩte wici itũra-inĩ rĩrĩ nĩ wĩhĩrĩirie mũno rĩu makĩũria maobitha a borithi kwambĩka ũthuthuria baranginyo na gũikia ngono andũ othe arĩa maranyitanĩra na gũbanga njama ya wici wa mahiũ itũra-inĩ rĩrĩ. No twĩna thĩna mũnene mũno rĩa wici rĩrĩa andũ mararanja gũtiyagwo ũgakĩrigwo aya maiyaga kama makoragwo makĩwaciriana na arĩa twĩnao. Na rĩu ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo ũkĩiywo mbũri indo cia thakame kwĩ mũtumia ũraiyĩtwo ngũkũ ici cia improved kienyeji araiywo 100 na mũndũ ũngĩ nĩ araiyĩtwo mbũri ti mũciĩ ũmwe. Rĩu ithuĩ nĩ tũrenda thirikari ĩtũteithie. Gũtirĩ handũ hena thayũ tondũ andũ matirakoma thutha wa wĩra wao mũritũ ũrĩa maratinda makĩruta ũtukũ na mũthenya. Gũtirĩ hĩndĩ andũ maragĩa na ũhurũko tondũ kwĩna andũ merutĩte agũtunya andũ indo ciao kĩa hinya. Nĩ tũramaka tondũ nĩ tũrarigwo kana nĩ ndawa cirahũthĩrwo cia kũrebithia andũ nĩguo hĩndĩ ĩrĩa maraiywo matiraigua. Nĩ tũkwenda thirikari yoe ikinya. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho Wambũgũ wa Gĩthĩnji rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo marorio kwĩyumĩria na kuonania iheo ciao na makĩria ciĩgiĩ mĩthako. Gavana Kĩarie Badirisha arĩ itũra-inĩ rĩa Ndĩnda Kĩnangobu arauga mĩthako ĩmwe ta mũthako wa ndati nĩ ĩkoretwo ĩriganĩire na mbeũ njĩthĩ mangĩyumĩria no mahote kũgĩa na ngumo ya kwĩyethera ũboco wao wa oro mũthenya. Jimmy wa Muthoni nake nĩwe ũratarĩria. Rĩrarĩ igongona rĩa kwamũkĩra David Munyua ũrĩa nĩwe mũhotani wa mũthako wa ndati thĩinĩ wa thĩ mweri mũthiru, mũthako ũrĩa watabanĩirio mwena wa London na kwĩgwatĩra ngumo nene kũrĩ bũrũri wa Kenya kuona Munyua nĩwe wa mbere gũkorwo akĩhotana mũthako ũyũ nja wa itoka cia Afrika kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Munyugĩte mũthako ũyũ nĩ ũrehaga mũingĩ hamwe na kũhukia andũ gũikara matarĩ na ũndũ mareka. Ũyũ nĩ mũthako ũrĩa ũhotaga gũtũiga hamwe ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na athuri na tukaria na tugathaka na wendo mũnene. Iyo mĩcara andũ meciragia no ethece mũndũ. Rĩu nĩ maigua kesi ya gũthecana gũkũ. Andũ arĩa mathakaga ndati tũkoretwo akorwo na kesi ya gũthecana kana haro thĩinĩ wa ndati. Gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Kĩarie Badirisha ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ akiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire mathako ta ma mũbira wa magũrũ na mahenya no ĩbata mbeũ njĩthĩ maheo kanya ga kuonania mĩthako ĩngĩ ngũrani. Angĩkorwo mũthako ũyũ ũrathire international ũrĩa ũsapotete Munyua agĩsapotia wika nginya agathiĩ rĩu twaũsapoti andũ magũgĩthũngũ kĩrĩa kĩrario haha gĩthũngũ rĩu nĩ why not rĩu nĩ tũrasapotaga athletics nĩ twana support cross country nĩ twana support volleyball nĩ tũsapotete football na ũmũthĩ kuma ũmũthĩ leo nĩ tũgũ support that's thĩinĩ wa Nyandarua. MCA wa Kĩnangobu ya rũgongo Wambũgũ Kĩng'ori akiuga mbunge ya kaunti ĩno nĩ gwĩkĩra kĩgĩna gĩa kũnyita mbaru mathako marĩa matakoretwo na ngumo na kũria mbeũ njĩthĩ meyumĩrie. Nĩ tũgwĩkĩra na nĩ tũgũcoka twĩkĩre pool ona iria ingĩ ciothe na nĩ ĩgũtuĩka all inclusive not only North Kinago. Athaki othe arĩa mathakaga ndati Your Excellency ũtwĩtĩkĩrie arĩa mathakaga ndati na arĩa mathakaga pool thĩinĩ wa budget ĩyo
tumithondeke wega nigetha ituike handũ-inĩ ha Kameme FM kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ, mangĩ nĩ ngũcokereria namo ciĩhanda wega thaa 8. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka canjamũka. Simamisha hapa hau. Tarora tono gũtũrĩa. Chef niwe karahingĩra ritho. Kana ona bro. Wewe ndio kũrĩa tũrathiĩ. Inekere ithe. Kile kirona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩgwa kuja ũkoshimania na team canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City Old Nairobi Road kũrigania na State House Nakuru nĩ ũgũko canjamũrwo nĩ Dada Sara Karaiko Master John Jagi Tony Young na ke DJ Dibula gũtukanĩrie iria jasu nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City tukirugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Tebu simamisha hapa hau. Tarora tono gũtũrĩa. Chef niwe karahingĩra ritho. Kana ona bro. Wewe ndio kũrĩa tũrathiĩ. Inekere ithe. Kile kirona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩgwa kuja ũkoshimania na team canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City Old Nairobi Road kũrigania na State House Nakuru nĩ ũgũko canjamũrwo nĩ Dada Sara Karaiko Master John Jagi Tony Young na ke DJ Dibula gũtukanĩrie iria jasu nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City tukirugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Right, a very good afternoon. Ciendete wega thaa 7 na ndagĩka 17 na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ndĩgetwo Chef Gathemba the team master. Nenda kũhutagia biru nĩgetha tũtigate momentum wa kũnoroke watho wa kirima rĩ haha. Twĩna ndagĩtarĩ Dr. Adrian na ena muradi wa warembo na Dr. Edi. Ni agũkorwo tũkĩrora bebe icio tũtanahinga nĩ ndona wamekuja kwa mlulumo. Alafu na wamuona wakili wetu hapa Nyabede Hebil Shiganona. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho ni ũcio gĩkue. Halo, tatũrĩte nĩ kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Matigire matũthikane guo simamisha hapa hau. Tarora tono gũtũrĩa. Chef niwe karahingĩra ritho. Kana ona bro. Wewe ndio kũrĩa tũrathiĩ. Inekere ithe. Kile kirona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩgwa kuja ũkoshimania na team canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City Old Nairobi Road kũrigania na State House Nakuru nĩ ũgũko canjamũrwo nĩ Dada Sara Karaiko Master John Jagi Tony Young na ke DJ Dibula gũtukanĩrie iria jasu nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City tukirugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Nĩ thaa 7
na ndagĩka 19. Mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya, thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0721328383. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Kayoka moige FM. Right, gukone gwa kameme ka kamwe gitugithi na mbere na gucanjamuka na ndirenda kuigwa Stacy kana ni ajetheire aria gukorwo gituga right away ni undu wa korea gwa Quickmart Supermarket korea gwetagwo Nakuru City. Yes, kora twako tukiruguria ruhongero rwa Quickmart haria Quickmart Nakuru State House Road na rene hinda rĩa mũno gucenjura wikaga shopping yaku ona uri honokagia mbeca ugika shopping. Thank you very much Stacy. Ndugitangathio tige kwarita wi mugunda ni haritare na kiria na headphones kirugurio kinene giakorwo tariki 23 January ni Friday no na ugoko sanja muno ni Waithaka wa Jane niwe Karaiko Master, Tony Young, Dada Sara na John Jagi. Yes. This Friday zoko samania na the strongest team. Yeah. Team Shanjamoka, DJ Debo, Stacy Digital, Team Master, Baby T, Birthday Girl, Popo, Kigali, Rwanda. Thank you so much. Ni okay yumeria na negokoro geheana voucher icio cia 5,000 in just a few minutes ni undu wa kuruguria Quickmart Supermarket, State House Road Korea. Wetagwo Nakuru City. Ndoi Korea ni kwa beberia tongoragia itagwo Mama Mapacha. Mama Mapacha, yes. Governor. Na kuno akuo gwitu. Sisi twaja. Yes, guciara kurero na guthomithio. Na kwa kwa diama. Na kwa mathaa ukimanyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS. Aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na igenyi game. Ukaweyandikithia ni guthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Men house sales cia anake na airetu. Nimateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachments. Macerere campus yao kuria Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimu ni 0715 kana 0793684897. Tips College, a highway to future success. Sebu, simamisha hapa kwa hau. Tarora tono guturia. Chef ni weka rahigera ritho. Kanaona bro. Wewe ndo ndikuria turathie. Inekere ithe. Kire kirona bro. Mũikari wa Nakuru City, gatano gaka twigwa kuja ukoshimania na team Shanjamoka emwe kwa emwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kuligania na State House Nakuru. Ni ugoko Shanjamurone Dada Sara, Karaiko Master, John Jagi, Tony Young na ke DJ Dibula gutukanirie iria jasu ni gatano gaka emwe kwa emwe kuma Nakuru City, tukiruguria ruhonge rweru rwa Quickmart Supermarket. Right, thank you so much. Turenda gucokereria na Team Master ni unjirire mundu urenda kuria gakima kahoreru. Gakima ni ka Raha Premium. Yes. Kavagara. Ni Kavagara Premium Original. Yes, gime muturu taga gima thaka muno ya hoiti. Yes. Ishama ina minerals na vitamins. Yes. Na tukiriona mutu ungi witagwo Joy Max Maize Meal. Niguo ikaine muno ta mwi voko. Yes. Na tukiriona mutu wa ngano. Niguo Raha Premium ngano. Yes. Super extra original. Naronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ na thogora mwega. Na ta Friday tugakorwo naguo muingĩ muno tukiruguria ruhonge rwa Quickmart State House Road kuria Nyaikuru. Yes. Uguo mutu tugetekerera ithuothe ni Raha Premium. Hakuna kitu ingine, ni raha, na kama si raha ni raha. Usiseme unga, sema raha. Kwina Mogoko Tumaini mucoria wothe akoragwo ari na itanya
maitho makwa nĩ ndararega kuona hau na nĩ njũĩ David nĩ akũndehera ũhoro ũcio ikara harĩa ndege harĩa mbere no nĩ njũĩ nĩ tũnamba tũnini mũno no nĩ njũĩ nĩ ũhoro wa Mũgũkũ Tumaini ĩyo nĩ cukuru wa Imwana senior school yes na nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngerwo ũrĩa kũrathi kũndũ kũu nĩ njũĩ harĩa Red Hill Limuru yes na nĩ njũĩ nĩ kũra enroll wenda ku enroll mwanake waku nĩ mũira ndeheirwo ena admission ya arutwo grade 10 across all pathways STEM arts and sports niweyo and social sciences no irathie na mbere he mwana waku muthingi mwega wakitwo na wihokeku oro ndumwe na maumirira mega Mũgũkũ Tumaini senior school me harĩa Red Hill Limuru na namba ya thimu yaku yandikithia kana ku enroll ni 0715 094000 0715 094000 0715 094000 waranirie na Mũgũkũ Tumaini school right no wega ngwire tane ndaririkana the tallest building in Rwanda is Equity Bank building tallest Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Right, gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ na nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria na ngĩrĩkia na mbiru ũcio wakiri Principal Petans Technical College jaria nawe mũrutwo wĩgwatĩire results Githurai 45 na matũra marĩa marigicĩirie mũciari he mwana waku mweke wa gũthoma skills cia moko erũgamĩrĩre kothi citũ itibataraga grade tondũ nĩ practical courses nacio nĩ cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista and mixology, beauty therapy, certified nursing assistant kana caregiver na ningĩ twĩna free career guidance and counseling. Tosherere, Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro Hakuina Main Stage, Horathimo, 0707 490 390. Right, Dr. Stacy nĩaranegereria horo wa Quickmart Supermarket arĩa ngũkorwo ngĩhe voucher na ningĩ nĩ wakĩmenya twĩna warembo wa Dr. Eddie nao nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩmagweta kana ndĩkĩmagwetanĩrie nĩgetha twaingĩra ndikũreka atĩ na ndagĩtarĩ amenye warembo wake nĩ aingĩ andigĩra hakuhĩ 500 marenda kũra njuĩrĩ rĩu nĩ agũkĩruta ngawĩra na hinya rĩu acio anytime no wĩigue manjĩta gugugugugu aya 490 Diga ũkĩhoya mũchango kũrĩa kwa nyota ya Itube kana gwĩka atĩa tondũ nĩ gũkũrehe problem na nĩ njona mũdia no ingĩ mũdia ndirona mũdia Samuel arĩ kũrĩa Quickmart twĩna Becky Njeri nĩ anjĩra tũgakorwo harĩa State House Road. Teresia Wangeshi, congratulations. Karanja anasema jina okay. Grace Getao, Zach Yoshi wabere baking Jerry. Becky Njeri. Oh, Becky. Yes, Becky. Igwa baking. Becky. Okay. Na warembo Dr. Adrian Hena Wanjiko Waithera na baya kurigite na 619, Nyambura Joy 571, Vivian Voyo 997, Morato Rokoria Beauty Max Are Insurance Plaza. Ona nini guthi gũcokererio ndwara togũgĩta na Mary na baya kurigite na 161, Annette Modhoni Tanie 326, Ann 569 na baya mwisho, Faith Wamboi 972, Florence Nyambura na baya kwirigetia na 982, Beth Kimani na baya kwikarigia na 956. Mheshimiwa Kagucia ndokwenda anake atano matigecokie uge mejwo kwenjwo baba nimejaga ona makihakagwo kejo na njire gikagwo atekagwo ndaini gekwo kiria undu tuingi atano muhesh ekateriri maundu macio ma ndagĩtarĩ munengere airetu atano ucoke muongerere na kia atano yes Kagucia riu aikarirwo muno ni school fees ya ciana iria au ni hega mwena wa ndagĩtarĩ ya fees ni jikare mwena wa fees koguo nguongerere we
acio atano ni no nyongereire mwena wa bithi aria amukuro-ini marakwira mani makwamire matiri marathi onguhe andu a bithi sawa mundu kunyandikira wa bithi sawa koguo twetherwo hau ni hega mweshimua ndagitari ritwa riu ni rinene muno ndagitari ni turite thina mwingi muno twina nyina wa ndagitari tugiguthomithia kahora tutikioya rume atano anjuiri atiriri ati wakika gucio igatia auga atiriri ndwene yakuhoga vugia hara ndunamenya asa ni ndauga njike maundu auga atiriri akorwo he mundu haho kwamite ni bithi wa mukuro-ini ri ndimutumire amuhe basa ukimuritie horo wa bithi riu ri weka muthore we guthondeka njuiri weka muthore kwa bithi ri tukanyitanira na ku weka muthore witikiria atiriri eketutikiria atiriri bithi ni njega nona grooming is good nie ndute wira uria muritu nake kamutho tumutigire laita Jesus wakwenjithia andu aya nitukiona kana yange mongerereka magana 550 kamutho tubasha turadirigwa turatigarire kuria ri ndangiago kanyamu ne marari ati andu anyere ni marecokia ni maratinirio 5,000 mairo 10 ati nyandaro 10 ati akoria kwa kagucia koza wamenyo we wakagucia te marayerago 2 sticks we kagucia rutaga cigana 300 kagucia ndaiyaga cia Kenyatta 300 shillings ndaiyaga cia Kenyatta thibitari Kenyatta thibitari ikwamite andu maroragwo ni ng'aragu Kenyatta thibitari to tikuguritwo irio wakiri manya ruta thibitari nuranyita horo ucio koguo ri ndajaria muno cia kagucia tondu ri ndurare ku na riu marakinjirie kagucia ni one time kana ni two time manjirie kagucia ni wa one time utire itathekagwo eke tuthekerere kamutho kagucia ndure wa one time ugawe wa two time eke tuthekerere kamutho kagucia wa one time Ruto one time ani vuoko Ruto one time William Ruto one time William Ruto order wakiri marie besha order wakiri no kafuku no he kafuku ndiraikeirio ni mundu karauga atiriri how to eat money and vote wisely order wakiri you out of order no go aturite mbere wajire ni wahinga mikawa order wakili private lawyer for public bodies. Thank you so much wakili ni ndo wa warembo na Eddie. Asante sana, that's so kind of you. Wacha warembo wakuwa warembo kabisa. Ohoro yo rawona ate wakili Eddie ni tukwaje nawe to ni waruta wira mwega wa kudeal na baby girl. Ithuĩ no wĩra ũrĩa tũrutaga rĩ yes nĩ wĩra wa gũtetera andũ yes twĩ mawakiri na nĩguo ngoretwo ngĩruta last week ndarĩ na cira cira tũrehereirwo cira ũtarĩ na njĩra yes kũrĩa Embu he mũndũ witũ wahotanire gĩtĩ kĩa parliament wa Muthendeko ũgwĩtwo wa Muthende riu andu aria mahotirwo ri aye mwena cira nika undu ro uguo no kiria no atita cira tondu riri andu acio ri menya riri ke ngwire uria kuhana nigetha uthitange cira wa election petition watho uga no nginya deposit security ya 500,000 Kenya shillings half a million yes utanathitanga nigetha cira waku thii na mbere riu andu aya mabairite cira uyu ri mathire na cash kana matigiriire security deposit tondu cira uri goro yes riria tuma haha twathie Embu guciranaga cira frivolous tondu githurano ri githiragira polling station na githurano giatarirwo polling station na riu tandu aya marari ici cira uyu ri matiri kindu maronania gia kuga ati haha na hana hatiathiri ure hagiriire challenge yao ri marauga ati wa Muthende ni acenjirie ritwa tondu riu wa Muthende ono ngimwita ritwa ringi ri ono ngimwita wakiri eguikorwa ri mundu ucio na ona ngicoka kuwe guthurwo ari in that capacity yes riu njugi atiriri tondu turari uhoro wa kiuria kia private lawyer for public bodies wakiri tiwe we heaga wira wakiri ni wira heagu we work or operate on the basis of instructions cia client akauga ndirenda gucirwo ni wakiri client akauga ndirenda gucirwo ni wakiri na article 50 subsection 2 G you get every person has a right to an advocate of their choice yes ati mundu
ena kihoto gĩa gũcirĩrwo nĩ wakiri ũrĩa kwenda tani nĩ ndĩ wakiri yakwa na ũyũ ũmwe wao. Yes, ndũngĩboci mũndũ athiĩ oe wakiri acoke amwĩke irima. Rĩu ena kĩhoto gĩa gwĩthurĩra na that applies across board. Yes, thirikari rĩ ĩkoragwo na mawakiri mandĩkĩtwo kwa Attorney General. No rĩu mawakiri acio rĩ ũngĩ-compare na institution iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no compare na macira marĩa mokaga on a day to day basis, they cannot serve. Ũkaigua thirikari nĩ yathitangwo nĩ ĩkĩtio na maũndũ ma barabara, maũndũ ma airport, maũndũ ma mĩgũnda, maũndũ ma maĩ, maũndũ ma tenda. Macira macio nĩ maingĩ mũno na thirikari through the Attorney General ndĩrĩ na capacity ya kwandĩka andũ arĩa mangĩbatarania na arĩa mena expertise. Tondũ nayo sheria rĩ nĩ ĩrĩ speciality. Kwĩ andũ makoragwo marĩ ogĩrĩru maũndũ-inĩ mamwe gũkĩra marĩa mangĩ. Na rĩu nĩkĩo wonaga honge cia gĩthirikari rĩ ciona cira ũrĩa woka rĩ mathiaga makageria gwetha expertise ya andũ arĩa mangĩkorwo kana wakiri ũrĩa ũngĩkorwo na capacity ĩrĩa njega mũno ya kũhandũ cira kũringana na cira wa mũthemba ũrĩkũ and the complexity of the dispute na maũndũ marĩa me thĩinĩ wa cira ũcio. So you don't support this move? Rĩu move ĩno rĩ move ĩno ndingĩmĩ support. Tondũ ti njega nĩ ya kũhaga mawakiri. Tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ thirikari rĩ kũringana na order ĩyo nokorwo order ĩyo ndĩarĩ clear na in fact rĩrĩa twarĩ Embu rĩ andũ arĩa matetagĩra mwena wa petition arĩa mapetitionĩte igoti-inĩ rĩ nĩmarĩithĩte issue ĩno makauga atĩrĩrĩ atĩ wakiri wa IBC tondũ IBC yethete wakiri wĩna speciality ya electoral law ũkũhota gũcirĩra IBC na kũndũ na petition. Who is you? Niĩ ndĩra represent Mheshimiwa wa Muthende. IBC nayo nĩ thitangĩtwo. Wathitangĩte IBC na magathitanga Mheshimiwa wa Muthende. Niĩ ndĩra represent wa Muthende na IBC na wakiri wĩtagwo Charles Mongera. Rĩu nĩ mendaga atĩ wakiri ũcio rĩ tondũ in private practice but recruitĩtwo nĩ IBC nĩ ũndũ wa qualifications na expertise yake ateithia IBC gũthira na cira ũcio. Rĩu macaitaga order ĩno yaheanĩtwo kũrĩa Naikuru ya kuga atĩ thirikari ndĩngĩ procure services cia kĩwatho kuma private law firms. No rĩu ũhoro ũcio rĩ ona jaji ũrĩa warĩ kũu thĩinĩ wa igoti rĩu rĩ ndetĩkanirie na ũhoro ũcio. Koguo nĩ twathire na mbere tondũ ĩno is an attack against profession ya mawakiri tondũ thirikari procure services from all over. Nĩ procure services kuma andũ a procurement kuma media practitioners from all service providers. Rĩu mũndũ kuga atĩ no mawakiri matagĩrĩirwo kũ procure rĩ rĩu nĩ kuonania nĩ mũndũ wĩna kaũndũ personal no kohem na wakiri ũmũrakarĩtie no rĩu arenda kũgĩa na collateral damage to the entire profession. No ũndũ ũcio ti mwega. Ningĩ rĩu order ĩyo kũringana ũrĩa hana at the moment rĩ yaugĩte yarĩtie ũhoro wa gũsuspend but you see kwĩna contract ciĩkuo pre-existing nyingĩ na icio ndũngĩ terminate through a court order especially at an expert stage. Koguo ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũhoro in my opinion ũkũbatara kũrwo rĩngĩ LSK nĩ njũ nĩ marabairire application ya go set aside. So it's not about their interest. It's not about the interest. Are they protecting their interest? Nego producer Roria. LSK. Yes. LSK is protecting the interests of the members. Who are the lawyers. Profession. Yes. Tondũ ndũngĩgiria lawyers kũruta wĩra agĩkorwo kwĩna andũ marenda kũrutĩrwo wĩra. You cannot muzzle the profession from offering legal services. Tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa there are so many even international instruments on the practice of legal profession ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Rĩu ndũngĩrũgamia as long as a body is incapacitated in terms of legal manpower. Rĩu
ina kihoto gya gwitia mawakiri Okay. na ti organization ciothe cia thirikari ikoragwo ciina legal officers ni uguthii ukore taru kambuni cia mai kambuni cia ki matire mawakiri riu mangirwo matikawe services cia mawakiri Okay. ni kuga macira macio ni mekuho mothe ni meguthii uria gutagireire Yes. na the effect ni atiriri the public will lose tondu cira wathi igoti-ini waga kudefendwo ati tondu organization ndiuma na wakiri ni kuga cira ucio ri it will go undefended judgment to be entered na the taxpayer Yes. oko ni decree kana ni mbeca ciatuka ni ikurihwo mbeca iria irihagwo ni honge cia thirikari Yes. it is through the taxpayers Okay. koguo ni itua ringi akororwo ri ringirehera muingi ngarama nene muno makiria. Thank you wakiri mheshimiwa. Niki kiratuma andu makorwo mari concerned no horo wa mawakiri private gukorwo makirugamirira thirikari ti tondu ni uru no ni tondu wa uria uhoro ucio huthiritwo na njira iria tagiriire Misuse of funds. Andu ni makoretwo makiya kuhitukira mawakiri ngidi umwe wao na nigwenda kuga ati thirikari ni koragwo ina mawakiri maria yandikite na nigwitikanira na kamutho njuge Matige serve the no purpose. mage kuigana Yeah. but ona kuria mari aingi na makaigana thirikari ri mahothagira taru ngithie IBC ina mawakiri maingi muno yandikite ina legal department ina mawakiri maingi muno no gutire hindi ukaigwa IBC igituma mawakiri macio thiini wa igoti ungithie makambuni maingi ma thirikari ni mari mawakiri mao mandikite na marihagwo mbeca nyingi muno no matimatumagira rira kurathio igoti-ini mahayaga kana methaga mawakiri mange kuma na nja private na gwacoka ningi horo cio kahuthirwo na njira riu itagiriire thiini wa watho ni kuri act etagwo the Advocates Remuneration Amendment Order ya 2014 iria heanite uria mawakiri magi gukorwo makirihwo. Interesting of course ni ati ni heanaga uria wakiri atai gukorwo akirihia mbeca nini gukira aria angi ikorwo prohibit horo witagwo undercutting ino profession ni njega ya mawakiri ni giragia undercutting gwatuika murihia ngiri 20 ni ngiri 20 ndwagiru nukurihia the ya ngiri 20 ati guthukia wira ati uri 18 ati uri 18 nigetho heo wira ucio nditikiritie no pia ni koragwo na ceilings taru ekoro raruta wira wa kuma ngiri 1 nginyagia milioni 5 urihagia 2% igoka kindu about 35,000 akorwo ni uraruta wira wa kuma hi milioni 5 nginya milioni 100 urihagia 1.5% wira ukirete milioni 100 guthie nginyagia kindu bilioni uguo ukarihia 1% ya wira ucio meaning wa clients icio meaning ni kuri na uria mawira macio makoragwo makirihio na maheanitwo marihagio ni LSK na LSK ni erutita watho ucio uria muririhagia no riu twathie thiini wa kurihia kuo kwene thiini wa thirikari ni marumagirira Advocates Remuneration Amendment Order ni mamirumagirira ndirumagirirwo kundu kuria kuingi no uthio kore akone ta IBC umuthi pending bills ciao mena makiria bilioni 5 cia mawakiri ni ura imagine bilioni 5 iyo ni thibitari ngima ya Kenyatta yaketwo ne karika ikaikwipo kana tugaka thibitari thibitari thiini wa county ciganona wathi guku gwitagwo Nairobi City County na mena makiria ya mabilioni makiria 10 cia mawakiri iria matarihite no gicokorwo iria irihitwo ri kuri wakiri umwe njigwa guku Nairobi County uwetwo kana utarihitwo makiria bilioni 5 wakiri umwe wacoka woria iria arihitwo ri ni murihe makiria icio awetwo koguo ni mbeca cia thirikari ikahuthirwo ta theremende ikana igaitangwo ta mahuti thiini wa mihuko ya mawakiri no warumirira horo cio gakora ti wakiri ucio raria mbeca cio ari woika mbeca icio ni kubangirwo ibangirwo ni andu na matongoragia ihonge ngurani cia thirikari ugakorwo ni uguo ndura wa raithi muno wa kuiya nikio rona riu andu ni concerned thiini wa bururi wa Kenya kana eno legal profession ni ratumirwo kuiya mbeca cia muingi ati no gucharge maracharge koguo uhoro uyu we ni ura support wa move no ya igoti-ini kiria ndirauga ni tukubatara gukorwo na balance practically speaking to be professionally honest tutingihota o gutumira mawakiri maria mari thiini wa thirikari kurugamagirira thirikari so do you support this move? No. Kejuge no and yes no because mawakiri ma matingigana thiini wa thirikari
no nĩ tũkũbatara twĩkĩra watho tuge atĩrĩrĩ kũrĩa twĩna mawakiri thĩinĩ wa thirikari mandĩkĩtwo rĩ nĩ mathiĩ igoti-inĩ ĩyo kũrĩa gũtarĩ nao rĩ nĩ twethe mawakiri kuma na nja na ĩkorwo nĩ kaũndũ kena expertise rĩ nĩ getherwo wakiri kuma na nja no ethwo rĩ no nginyagia tũhũthĩre the Advocates Remuneration Act strictly clarify kaũndũ hanini the Advocates Remuneration Order rĩ ĩkuona nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na nĩyo tũhũthagĩra rĩrĩa tũrabi clients na nĩ ĩkoragwo provided the skills cia macira different to macira matihananaga kwĩ macira mamwe twĩtaga contentious kwĩ twĩtaga non contentious kwĩ macira mangĩ makome a liquidated claim ĩta rĩu claim nĩ rĩramenya atĩrĩrĩ rĩra claim milioni 200 kuma kwĩ ng'ania kana 20 kuma kũrĩ ng'ania rĩu that figure is known kwĩ macira mangĩ matikoragwo makĩmenyeka value ya kĩrĩa kĩracirĩrwo ĩigana atĩa to rĩngĩ nĩ mũgũnda ũra involve succession kana mũgũnda rĩngĩ andũ marathothana ownership or the proprietorship ya mũgũnda koguo twakinya kũhũthĩra Advocates Remuneration Order tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo the subject matter value na haki ni subject matter value ri aiko mũgũnda ũrĩa ngũgũciragĩra rĩ uma wa ciringi milioni 20 for example rĩ nĩ kuga korwo nĩ ndahotwo we ũngĩate value ya mbeca cigana ũngĩate 20 million wahotwo cira tondũ gũte mũgũnda na value ya mũgũnda nĩ 20 million wahota kĩ 20 million koguo na wakinya harĩa marĩhi-inĩ ma subject marĩhi-inĩ ma wakiri niho aspect ya subject matter value yũkagĩra na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ wakiri watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie no magĩe na agreement na client wake magiri atĩ cira ũyũ rĩ ũkũndĩhio na kana ũkũndĩhia akinya up this stage ũkũndĩhio na rĩu now that's another option harĩ nao aspect ĩrĩa ĩngĩ ya pro bono rĩmwe nĩ tũciragĩra andũ magakorwo tutiramarĩhia na that one is discretionary nĩ wakiri ũroraga akona rĩu rĩ kũringana na cira ũyũ mũndũ ũrĩa hana nĩ tũciragĩra rĩngĩ family gakona hinyĩrĩrĩku ina cira mũndũ ena very valid claim no ena ũhoti wa kũmĩpursue acio nĩ tũmaciragĩrĩra at no cost no rĩu ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ wakiri rĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga tondũ wĩra ũrĩa wakiri arutaga rĩ nĩ wĩra ũkorwo wĩ mũritũ nĩ wĩra mental we spend sleepless nights koguo wakiri agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo wega na gũtikerwo atĩ atĩ mbeca wakiri ararĩhwo agathiĩ kũgayana na ng'ani as long as it's in the Advocates Remuneration Order arĩhwo mbeca ciake rĩ wakiri no ende gwĩka ũrĩa kwenda na mbeca ciake angĩũka haha ũguo rĩ one warembo auge nĩ ekwenda onao magacĩrĩri nĩ kanyamũ gake no rĩu tofauti rĩu yakorera igwa analysis yakwera divana ya wakiri Kagucia rĩ wakiri Kagucia da practiceaga me am a full time practitioner That's what you do. Hau nĩ ho nyonaga kanyamũ karĩa ingĩrĩ. That's your job. No rĩu wakiri Kagucia rĩ ena benefit arĩa go nĩ Wanjikũ ũguo ciake rĩ aruta wĩra ekũruta Wanjikũ no arĩingĩrĩra niĩ no nginya ndĩhangie rĩu rĩrĩa wauga atĩ rĩu mbeca ciakwa rĩu iandutĩire wĩra rĩ thirĩrĩire kambuni cia thirikari rĩ atĩ ningĩ ndunywo rĩ rĩu nĩ tũgũkĩrĩra ciana nĩ waigua hau twarĩhwo icio rĩ rĩu nĩho bithi yũkage nĩho onaga rĩu hakinya handũ tũgakorwo tũtarĩ na kĩ na maũndũ ma mũthemba ũcio ũngĩ na rĩrĩ nĩ wageithio 10 seconds okay ni mũndũ gwĩtwo Maina wa Limuru ni ndagithika Maina wa Limuru na nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ program twatuĩka atĩrĩrĩ ya warembo kwĩna program ya warembo rĩu kwĩna rĩu program ĩngĩ rĩu ndĩ nayo ya wazai wazai nĩ moka na wazai Maina wa Limuru nĩ mageithio mũno nĩ arenda kũmekĩra kaũndũ mageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Kamũyũ Kamũyũ rĩ nĩgĩ ndakwĩrĩte nĩ akorwo nĩ mekanika wakwa wa kuma tene akoragwo na nduka ya spares ĩtagwo na Feel Auto Spares kũrĩa Kikuyu rĩu arauga na wazai rĩ handũ ha ngari ĩgĩthiĩ kambaga ngurukuru rĩ onake ena ofa mathiĩ kũrĩa Gĩkũyũ mahe ofa ya service yake mũndũ ena gĩciuma gĩtuĩku kũrĩa twate na Feel FIL na Feel Kikuyu yes rĩu na wababas rĩ wababas nĩ mwarora rĩu nĩ mũrĩ arore
Well done, thank you so much. No ngwenda kũria mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, Kamotho nĩ akiuga wakiri nĩ akĩrĩhwo wega, no nĩ kũrĩ na haki ya wakiri warũgamĩrĩire IBC for example gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kuo rĩrĩa gwathirwo Supreme Court, nĩ harĩ na haki kweri wakiri ũcio ciumia icio igĩrĩ arũgamĩrĩire IBC arĩhie ngiri 800, I mean arĩhie milioni 800, okay, you know, nĩ harĩ na haki atuĩke atĩ wakiri arĩtia milioni 800 hakuhĩ bilioni 1 nĩ kũrũgamĩrĩra IBC ciumia igĩrĩ. Mũndũ ũcio ũrĩa onakorwo nĩ wakiri rĩ, kai angĩkorwo ari na bahati atĩa gũtuĩke atĩ igoti rĩrĩa rĩronganio rĩothe rĩa Kenya rĩ, we nĩwe ũkũnengerwo arĩhwo na mwarimũ, ndagĩtarĩ na veterinary matirarĩhwo mbeca, no ningĩ no ũrakĩgeithio wa Reverend Mbuthia kuma kũrĩa PCA Ngamwa, ona mũndũ ũgwĩtwo Naftali Gĩthaiga, na pia nĩ ũrageithio nĩ Liz Muthoni wa kũrĩa Kenyona, na kanjĩra atĩ kana nĩ ũramenya nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa Women Rep kũrĩa Murang'a. Anja nĩ ararũgama kũ, na mwanake wĩtagwo Ndonga, na mwanake wĩtagwo Gĩthĩnji, na mwanake wĩtagwo Brown Gĩthĩnji kuma kũrĩa Icamara. Maitũ mũthuraga o Murang'a. Rĩu koguo rĩ, maitũ ũrĩa tũheaga mboco twĩ nake. Iyo nĩ ndeto cia andũ a Murang'a nĩ megũtwĩra. Ũyũ nĩ wa Murang'a. Nĩ mekwamua. Thank you. Yo kura ndigwĩciria ikagerio Murang'a thikũ ici. Thank you so much. Kura ya Kamotho rĩ, ndĩraigua atĩ gaikĩrio cugoi. Kura nĩ siri ni ya mũtu araita mũndũ wa Murang'a nĩ ũkamũikĩria kura ĩ, ũkamũbanga ũkamwĩra nĩ akahota. Aya reke tũkinye hau. Nĩ wamũkĩra ngeithi. Nĩ ndamũkĩra ngeithi ciothe. Thank you so much. Ona mũndũ ũgwĩtwo na Phil Kikuyu, thank you for the offer, asante sana. Ndĩrenda tũhutie ciũria ici cia geopolitics na tũnyitithanie na ũhoro wa US visa bond program, na nĩngwendete ndagĩka ithatũ tũhutie ũhoro wa kũmomorerwo kwa governor wa Matangi. Nĩ mũraigua kaũndũ kau kena ũritũ kana twambe tũdiru na US visa program? Tũdiru na kau ka governor. Nĩ ka governor wa Matangi. Right, tũgũgĩthiĩ tondũ tũrĩ sawa. Politics rĩ, twatigĩte kĩũria gĩkĩ last week. Yes. Nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩ ehokeku. All right. Iria tũkĩrĩ nacio. Wakiri ndia na rauga tũthiĩ Venezuela. Nake wakiri ũngĩ wakwa arauga tũthiĩ kwa Matangi. Koguo nĩ inyuĩ mũkũgayania tha nĩgetha kĩu kĩa wa Matangi tũgĩkĩhihinyĩrĩria hau. I think it's important kũigua views cianyu. Geopolitics outlook cia Venezuela nĩ tuonete ũrĩa gũthiĩte, mũthuri ũcio agagĩtuĩka nĩ ahamũrithĩtio nĩ ũndũ wa ndawa na corruption matiganĩte, na President Trump agakorwo agĩũkĩrĩirwo na njĩra nene mũno. Ithuĩ tũtuĩkana nĩ against the international law and UN Charter. Does he have the European Union support on this? Nidonanza shena makinegena Russia president akinegena koso wakirimeha. Tonyitethanie na US visa bond program. Ate nige President Trump niogereirie ban ya visa restrictions goko Africa. More than 60% of African nationals now face bans. Kenya, we are lucky to take among the 38 African countries out of 54. We are very, very lucky actually. No, nedraki manyari uhoro shoga keigua te visa orionaga na USD 15,000 deposit on 2.1 million Kenya shillings for visa. What are your fees, kind of views about this? Na Trump banning Africans from entering or going to the US at this rate, is it a lot of money? Kana togo kiuga bũrũri-inĩ wake augo wakireuga mũndũ arĩa mbia ciake ũrĩa kwenda kũgũra ngobia teno ndĩna ongagũra. What is your views? Kana maoni manyu nĩ marĩkũ megiĩ ũhoro ũcio wa Venezuela geopolitics outlook na US visa bond? Tũngĩhota gũthiĩ na ndagĩka igĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ndeto cia governor. Koguo we wakiri Kagucia Muhesh tondũ nĩ ũrenda tũhutie cia Kiambu kidogo, nĩ ũgũthiĩ na ndagĩka igĩrĩ cia mbere. Yakinya na 54, please ureke enjoy microphone. Yeah, so US nĩ ĩroneka ĩkinyĩire makĩria thikũ ici mũno, tondũ Trump okĩte na maũndũ maingĩ mũno merũ. Korwo waririkana Trump ona kuma hĩndĩ ya mbere nĩaugĩte ona no colonize Africa rĩngĩ. Ona nĩ amarumĩte akamera atĩ akameta kiugo kĩũru mũno mabũrũri maya ma Africa, na agakorwo nĩ mũndũ ũroneka akĩrĩ na ũthũngũ mũingĩ tondũ na kũrĩa thĩinĩ wa America nĩ arĩ na gwĩkĩrĩra mũno horo wĩgiĩ athũngũ. Nĩ kũrecirĩrio atĩ ona maũndũ mamwe marĩa areka ta kũrĩa Greenland, kwĩna haro ĩrĩkuo ningĩ ĩratũmũka kũrĩa Greenland, nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa kũra kwa Venezuela, nĩ kũratuĩka maũndũ macio mothe nĩ megiĩ resources. Trump ndakoretwo mince his words, akoretwo akiuga it's America first.
na akauga kũrĩa guothe America ĩrĩthiaga nĩ kũrĩa ĩrona kĩndũ na akauga America ĩrĩkoragwo ĩrĩ a net asset country koguo gũtirĩ kũndũ ĩrĩthiaga ĩra lose wona America yamũrĩka handũ no nginya akohe kĩndũ kĩroneka akorwo gũtirĩ kĩndũ kĩroneka matirĩ kuo na magaterminate relationship wĩyo koguo na the fact atĩ thaa ici ũguo harĩ relationship twĩnayo njega na America ta bũrũri wa Kenya nĩ tondũ kũrĩ kĩndũ America marona gũkũ Kenya na nĩ ndĩreciria Trump ahota gũka gũkũ Kenya mbere ya tũrĩkĩtie mwaka ũyũ na makĩria ndĩreciria nĩ tondũ wa Nobia Mwirĩ kũrĩa Mlima Hill na nĩ ũramenya hena wishi mũingĩ mũno rathi na mbere horo wa Mlima Hill nĩ tondũ wa gold ironeka kũrĩa Kakamega koguo nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũrora kũrĩa kwĩna indo cia mũingĩ nĩkuo bũrũri ũcio wa America ũrenda ona nĩ maracenjirie policy yao marauga atĩrĩrĩ matigũcoka ku deal na projects directly thĩinĩ wa mabũrũri tondũ marabandaga kũrĩa UN project igoka igekwo nĩ ma NGO maraugire megũcoka ku deal na mabũrũri momene country to country nĩgetha mwĩ bũrũri makanegotiate na makabagain na inyuĩ ta bũrũri ũhoro wa resources iria mwĩ nacio mũkamanengera resources icio directly na mukaria kĩrĩa mekũmũnengera ta rĩu marauga nĩ megũtũhe mbeca cia health na ithuĩ tũmanengere data itũ yothe ya ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya nĩgetha hũthĩrwo nĩ bũrũri ũcio gũkorwo makĩrora ũrĩa trends ithiaga na maũndũ marĩa marakĩenda gwĩka na data ĩyo koguo for them nĩ kĩrĩa marona na mũndũ ũgwĩtwo Trump augĩte ũguo na akauga na kanua kanene nĩ ũronire eta andũ akũra DRC Congo kũmaiguithania na Rwanda handũ ha ũiguithanio ũcio tondũ wĩkĩirwo gũkũ Africa na wĩkĩtwo nĩ Africans ũcayanĩrwo gũkũ Africa arametire okũra bũrũri wake mathiĩ wa US marathi kuma maragithie nginyagia ma president maitũ makĩnyihĩtie mũno hau na no mathi hau gũkĩroka andũ marakĩaranĩria hau kando 0 minutes njugi atĩrĩrĩ hihi nĩ ingĩakĩra ũkĩhutia kaũndũ gaka wa Matangi oro kidogo nĩgetha thiĩ nyumĩrĩtie njuge ũhoro wĩgiĩ wa Matangi nĩ ũrarehire kĩeha kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuona atĩ aratakirwo indo ciake iratakwo na indo cia Kenya arĩa angĩ irarĩ gwake thĩinĩ wa premises yake iratakwo na njĩra njũru mũno in fact kũhũrwo kũrĩa wa Matangi arahũrirwo kũronekire ta kũhũrwo kũrarĩ na kĩũnũhu kĩa mũthemba na the fact atĩ ona kũragi supervisor gũnginyagia na waziri ũndũ ũcio nĩ ũronanirie atĩ William Ruto nĩ arĩ na marakara maingĩ mũno na atongoria a Mount Kenya arĩa mataramũthikĩrĩria na arĩa matararũmĩrĩra ũrĩa arauga nĩ kuronania atĩ ũhoro wa lease ya kũ promises issue it has nothing to do with the lease it has nothing to do even with the railways tondũ wa Matangi arĩ na lease nayo na ũngĩrora ũrĩa wa Matangi arahũrirwo rĩ na ũrĩa rega nginya gũkorwo akĩnyitwo na gwĩkwo matharau na gũkorwo nginyagia athiĩ mĩcemanio ĩrĩa William Ruto arĩ mena icong'wa ekagwo ta mwana kũgirio nginya kwaria mũcemanio thĩinĩ wa Kiambu County na nĩwe governor waku na kũricognize gwarĩ harĩa ũguo nginyagia andũ nĩo maugaga nĩ marenda kwarĩrio na wa Matangi matharau macio mothe makoretwo magĩkwo na mambĩrĩrio ro harĩa mbere rĩrĩa William Ruto aingĩrire rĩ mehaha Gĩthũrai hĩndĩ ĩrĩa thoko ya Gĩthũrai yahingũragwo rĩ maũndũ macio mothe nĩ kuonania William Ruto arĩ na matharau maingĩ mũno kũrĩa atongoria Mount Kenya noguo akoretwo agĩka Gachagua athiĩ kũndũ kanitha-inĩ akahũrĩrwo tear gas kũu na nĩkĩo ndĩrenda kũria atongoria a kũrĩa mwena wa Kenya Kwanza government nĩkĩ gĩtũmaga rĩu kũratuĩkire Nandi kũrĩa rĩrĩa andũ marahũrirwo marĩ puru-inĩ atongoria othe nginyagia kanja nginyagia CS na andũ othe nginya atongoria itwa Mount Kenya marambĩrĩria kwaria kuga nĩ unfair andũ kũhũrĩrwo marĩ puru-inĩ kũrĩa Nandi no rĩrĩa tear gas yaikio kanitha-inĩ kũrĩa Gatundu South kũrĩa Kariobangi ona kũrĩa Mwiki kwatakwo nĩ goons hĩndĩ ĩyo atongoria itwa Mount Kenya matikwaria na matigwĩka ũndũ koguo nĩ haronania atĩ atongoria itwa Mount Kenya nĩ makoretwo marĩ brainwashed na magakorwo nĩ maranyitanĩra na William Ruto gũkorwo agĩthinĩkania atongoria a gũkũ gwitũ Mount Kenya na nĩ ũhoro wĩna kĩeha makĩria atĩ andũ no makorwo makinyĩtie nda ciao hau na magakorwo makĩtĩkĩria William Ruto kũrũga human rights cia andũ aitũ asante kinya hau athiĩ ndagĩka 4 nake wakiri hahinge na ndagĩka 3 wakiri ndagĩtarĩ gũkorwo ndĩ brief as usual no aigua ũkĩaria maũndũ factual ndũbataraga kũheana rũgano rũraihu atianga William Ruto ekire agĩrire kũrĩa Venezuela rĩ he mũndũ woirwo wetagwo Nicolas Maduro na andũ makĩaria maramwĩta president wa Venezuela no ũira wama mũndũ ũcio ndarĩ president wa Venezuela tondũ rĩrĩa gwekirwo gĩthurano rĩ gĩthurano gĩake rĩ nĩ kĩareganirwo nakĩo na gũtirĩ mũndũ wa mwĩri recognize even across the European Union koguo ndararĩ president tondũ Trump nĩoĩ watho
Ni tondu ndungiingira bururi uthie woe president wa bururi ucio, it will be a severe breach ya sovereignty, territorial integrity na maundu maingi ma twaraine na watho. Ngurani yake na Suluhu na Museveni Keturikie wakiri by the way githurano kia Museveni ni kirari kugonizirwo nginya ni bururi uria wa bata muno witagwo the Republic of Kenya na the African Union yothe ni recognizete Venezuela kia Museveni. No gutheria ngwenda gwitheria hau kamugwe kauka wotiko gacokio no tuko gaka gokariarite kire ari riu mundu uyu gwitwo Maduro, he was not a president. Now we know. Riu nikio rona ni aroywo tondu ni arathiritenaga interest cia US na kuna watho wa US. Maundu ma narcotics, smuggling of arms, maundu marathuriteni security na the law and order ya America. Katiba ya America ni itikiritie moe mundu o haria ari na muputi to trial angikorwo ni arauna watho wa US na njira irapose a serious risk to the citizens of the US. Riu nikio wonire Nicolas Maduro athie agirwo utuku autirwo gwake na makioyo mena mutumia. Riu niho uraiguaga riu ogia njata maraugaga atiriri rimwe ri toru mauga riu ko Maduro riu ndainukite ri riu aduri mainokage auga riu mutumia geranyitetwo ike riu riu a Maduro akenja ri otiga kuhikika muno toru ko Maduro ri ndare mucie agiare haria riu tuthakaga puru ndangenyitirwo ko riu ari haria rimwe ngoraga Maina wa Rimuru na murigo ri ndu aigua Maduro andu a US mathie kuria mucie matingia munyitire mangiathire morie koguo atige unyakiega morie mwana keha mero nderiga urona no riu ni akioirwo na ni gutwarwo through trial tondu anyitwo ri America ri they did not subject him to torture na riu haha niho twaragio horo wa the rule of law mutaratara mwega wa watho due process anyitirwo agithia agitwarwo kuria New York na akipresentwo igoti-ini nigetha aputwo to trial. So he was given an opportunity to plead to the charges. Koguo ni kugia na mweke wa kuput his defense wa gwitetera auge kana thitango icio arathitangwo nacio ri ni ciama nigetha ituike proven. Cingituika proven ri riu oerwo ikinya riria twaraga na watho. Ingituika charges icio ni ciaga gustadi ri tondu na America ri they have very independent minded judges. Angioneka maundu macio arathitangirwo ri ti mari na matikinyanire ri riu Maduro ri to gukihundurwo acoke Venezuela athie na mbere na maundu make ma muturire. Then in the meantime 0 seconds tondu ni the nyanya na ndagika 2 riu maundu macio mangi uria wakiri Kaguciaria nie ndio ndira kwaria maundu matari na facts no kindu kimwe ndirona ki factual ni the location ya the disputed land iyo property ya wa Matangira ri igatagati wa barabara igiri na barabara ri ni ri kindu gitagwo road reserve na kwi railway reserve guku Nairobi ikoragwo ho na ni kuratuika atiriri kuri notices cia icio to Kenya Railways ndoni maruta notice makione maheanite notice andu mehere hau not just him but all the other people me area yo ni undu wa ku develop rail ya kulink Nyayo na Taranta ni undu wa sporting event iria igukorwo ikuo but iracokera twarana na freezing of accounts na ciori those are the accounts ciake freezetwo tena. I don't think the accounts were account rate gwechiro koretwo kuo uthira mbere about freezing of accounts na ugakorwo machira macio ma ku freeze account ni na unexplained wealth ri ni many stages
tondå nä application imekagwo nä nä stage yakinyanä nä kå application EACC ĩgathiĩ akameki igoti ona rĩu no ĩmeke application atĩ nĩ ra suspect account cia Stacy kana cia wakiri Kagucia nĩ irahũthĩrwo gwĩka money laundering kana gwĩka any other irregular dealings koguo yũria igoti account ĩyo ya be suspendwo igoti nĩ rĩkũheana a temporary suspension rĩu thutha ũcio rĩ as the case goes by rĩ order no ĩliftwo kana reinforced. So for you is not political witchcraft witch hunting as far as I understand the law. It's not. No Mary, political witchcraft and witch hunting. Sure there. Don't withdraw. And blessed week ahead. Bye.